name of Jesus. Oya moko maku na igũrũ. The name of Jesus. Twakwambararia, twakwambararia. Oya moko maku na igũrũ mũndũ wothe. We love you. Oya moko maku igũrũ. Oya moko maku igũrũ Jehova. Yesu twakwambararia. Oya moko maku. Yesu twakwambararia. Nĩwagĩrĩire. Mama, mama, mama. Oya moko maku na igũrũ. We nĩwagĩrĩire. Oya moko maku, we nĩwagĩrĩire. Narĩ korwo we nĩwagĩrĩire Mwathani. Oya moko maku ĩra Ngai we nĩwagĩrĩire. Ĩra Ngai ũcio we wĩ mwega nĩwagĩrĩire. Mwĩre Jumatatũ nĩwagĩrĩire. Wa kerĩ nĩwagĩrĩire. Wa gatatũ nĩwagĩrĩire. Wa kana wa gatano nĩwagĩrĩire. Oya moko maku. Mama, mama, mama. Oya moko maku. Nĩwagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire. Oya moko maku igũrũ. Ũhingĩte maitho maku. Lama shantarabo. Oya moko maku na wagĩrĩire Mwathani. Wewe mwega Ngai witũ. Ngwĩhitha, ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ. Nĩho hena hurũko. Oh. Narĩ korwo woya moko maku nĩguo ũhingĩte maitho maku ũcoke ũfocus meciria maku na ciugo icio, weheria meciria maku gũkũ, ũthiĩ kũrĩa meciria maku mabatiĩ gũkorwo, wĩre Ngai kwĩhitha thakame-inĩ yaku. Narĩ korwo wahinga maitho maku tu, narĩ korwo wambararia moko maku ndagĩka ĩmwe mbere ya Ngai, ũmwĩre Mwathani kwĩhitha harĩ we, ũmwĩre kwĩhitha thakame-inĩ yaku, ũmwĩre kwĩhitha wendo-inĩ waku. Oya moko maku na igũrũ. Kwĩhitha, kwĩhitha, kwĩhitha thakame ya Jesũ. Neha na mama mashane rekere mayande. Ah! Oya moko maku, cokera ciugo icio. Kwĩhitha, kwĩhitha, kwĩhitha. Mama, mama. Eho, eho. Nĩho, nĩho. Nĩho, nĩho. Oya moko maku, cokera ciugo icio rĩa mũico. Kwĩhitha, cokera rĩa mũico. Kwĩhitha, kwĩhitha, kwĩhitha. Akarawayanda baba. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ kuga twauga kuma ngoro-inĩ citũ atĩ nĩ tũkwĩhitha rungu rwa ithagu rĩaku, Mwathani, atĩ nĩ tũkwĩhitha kũrĩ we, Ithe witũ. Tũteithie tuoka kũrĩ we, twamũkĩre. We wĩna hinya na we wĩna ũhoti. Tuoka mbere yaku, Ithe witũ, tũgĩgwĩta nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ, twĩgwĩta nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũtongoretie, twĩgwĩta nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri waku, twĩgwĩta nĩ ũndũ wa kũrĩa ũtũtwarĩte. Twoka kwĩhitha kũrĩ we, Mwathani. Tũngĩhitha maũndũ-inĩ maitũ, nĩ magathira, Ithe witũ. Tũngĩhinga ũtonga-inĩ, nĩ ũgathira, Ithe witũ. Tũngĩhitha bamĩrĩ-inĩ, Ngai, nĩ ĩgathira, Ithe witũ. No twehitha harĩ we, gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũgatuona kana ũtũnine. Twakwambarĩria na twagũtĩĩa, twakũhũrĩra hĩ citũ nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Na ndikwenda tũikare thĩ, ngwenda we andũ a tithe othe moke na haha ũguo mbere, tithers na kĩndũ gĩgwĩtwo partners, kindly and thanksgiving, please come forward nĩgetha tũingĩre hau hangĩ na Ngai nĩ ũtũrathima. All the tithers, all the tithers, all the tithers, all the tithers na thanksgiving na the partners. Thank you so much. Nĩma twanathiĩ thabarĩ na rĩngĩ tũkahũgũka tũrore harĩa twahĩtũkĩra, tũkona makinya no merĩ merĩ, tũgeciria nĩ watũtiganĩire, tũrarĩ oiki, tũkariganĩrwo makinya mau nĩ maku, nĩ gũtũkua ũratũkuĩte. Nĩkĩo twoiga atĩ nĩ ũtuoyaga na guoko kĩndayaya, that we may not be downtrodden by the problems of this life, O God. Andũ aya moka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ makuĩte indo ciao, moka tondũ nĩ ũmahete. Gũtirĩ mũitũ ũrĩ wathiĩ gũcokia ngatho, tondũ gũcokia ngatho kwa mũitũ nĩ kwĩyanĩka, gũcokia ngatho kwa mũici nĩ kwĩyanĩka, no gũcokia ngatho kwa mwana harĩ ithe nĩ gĩtĩo na nĩ kũigithia, nĩgetha onake marigĩrĩrio ma ũhoro akona wa kũmuma na thome. Ithe witũ wa matu-inĩ, andũ aya nĩ ciana ciaku, na kĩrĩa marehe matinakũrehera tondũ wĩ mũthĩni. They are not giving as if they are giving to charity, because their God is never a destitute. But they know that this God who has given them has the power not only to give them provision, but to sustain the provision. That is called providence. Thank you for that providence, oh God. That is why we have tithers, because you are providence to them. We have partners because you are a God of providence. We have people with thanksgiving because you are the same God who gives and sustains, the God of this providence. Ikarania na andũ aya maruta indo ciao mũthamaki, ũmarathime na mawĩra mao, na ndũkanareke makinye hĩndĩ moine njara maigue Ngai ta wamahenirie, ta woire kĩndũ ũtacokirie. Marathime magĩthiĩ, magĩcoka, magĩtungata, magĩkoma, magĩũkĩra, ona makĩruta mawĩra mao, na nĩgetha makonekana haha o karũgamo ga kiumia every Sunday, giving thanks and giving their tithe to you to show their gratitude to your faithfulness. Ũgĩka ũguo Ngai, gocwo na ũkumio, rathima mawĩra mao, bamĩrĩ ciao, matukũ mao, herothi yao, ona mũndũ wa mũciĩ na arata. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai, ona kwa Jesu, ona kwa Mumo Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Tuseme amen. Wekeni fidia zenu and God bless you. Amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Aha, we can worship God better than that. Na ũtanamba kuga amen ĩyo nĩgetha ũmenye kana ũkũmĩgĩra haha mũmero kana ũkũmĩgera mbakũri-inĩ cia nda, nĩ ngwenda gũkũyũria kĩũria kĩmwe, Madam Senator. As a church, I want to give you an insight. Itanoiga ndĩũ, nĩkĩ ndĩreka haha, nĩkĩ aya marũgamĩte haha. Itanamba kwaria ũndũ ũngĩ, I want to give you a food for thought. Ndanathiĩ mĩcemanio, ndanathiĩ manyũmba manene na maigweta o tawe. Twanathiĩ ma airport, twanathiĩ kũndũ kwĩna delegation and people of high order and call. In all walks of life, something has challenged me. Nĩ tondũ nĩ ngoraga parking cia ngari, hena parking ya gakari ka mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ handicapped. Wakora handĩkĩtwo haha, hena gakari ka mũndũ ũrathiĩ na wheelchair na gapakagwo haha. Ũkarigwo kapakagwo hau okĩre athiĩ kũ. Tondũ ndirĩ ndamenya parking ĩkoragwo yake ya andũ a wheelchair. No mũndũ na ũgĩ wake nĩendaga gũtua atĩ no ume kũrĩa ũriuma na wheelchair, ũkinye parking, ũmĩtige hau na ũkĩre. Korwo he mũndũ wĩ wĩtĩkio mũnene, angĩthiĩ amĩtige hau, nĩgetha ahingie watho ere Ngai, o toguo handĩkĩtwo nĩ andũ na ũgĩ wao, ngũtiga ngari haha na nĩ ngũtonya na magũrũ makwa in the name of Jesus Christ. Mwathani arogocwo. That is one thing. Tondũ ndimenyaga ĩkoragwo ĩgĩtigwo nja, ũthiĩ ũtige nja ũkuo na ng'ong'o na wĩna gĩtĩ gĩa gũgũtonyia na mũrango-inĩ no ũiganĩre. But human being in their own wisdom magĩtiga handũ parking, makĩmenyaga biũ atĩ mũndũ ndangiuma wheelchair amĩtige okĩre. But I think nĩ Ngai warutaga wĩra nĩgetha ũrĩa ũgathiĩ ecirie ũguo agatiga ngari hau oime na atonye. Kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩonekanaga tarĩ design error, tarĩ mahĩtia ma design, kana nĩ guoko, kana nĩ ũthiũ, kana nĩ magũrũ, kana nĩ mwarĩrie, kana nĩ mũkinyũkĩrie, kana nĩ gĩthũngũ gĩaku, kana nĩ shape yaku, ĩkoneka tarĩ handũ hatarĩ na meciria, tarĩ parking slot ya wheelchair. Mĩhũthĩre tarĩ kĩama nĩgetha Ngai witũ kĩama gĩake gĩkonekanĩra hau. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Reverend Mũrĩithi na ndĩ mũhonoku. Nĩ ngũgatha Kristo wa Ngai nĩ kũnjiguĩra tha na kũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na kũhe ũhoti wa gũtungata Ngai na gũtungata andũ by the grace of God. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ grace nyingĩ, nĩ kũrĩ grace wa saa, na nĩ kũrĩ grace ingĩ cia Ngai. Nĩ kũrĩ grace ĩtagwo the coping grace, nĩ kũrĩ grace ĩtagwo the finishing grace, nĩ kũrĩ grace ĩtagwo the sustaining grace, na nĩ kũrĩ grace ĩtagwo the delivering grace. Icio cia mbere ithatũ igũteithagia gũikara thĩinĩ wa thĩna na ndũkue. Coping grace, gũikaraga thĩna-inĩ na ndũkue. Sustaining grace, gũikaraga thĩna-inĩ na ndũrwo nĩ hinya. Finishing grace, gũikaraga thĩna-inĩ na ũkarĩkia. No delivering grace ĩkũrutaga thĩna-inĩ. Niĩ ndikwenda Ngai amũhe grace ya gũikara thĩinĩ wa thĩna, ngwenda Ngai amũhe grace ya gũtiga ka wheelchair parking na mũtonye na mĩĩrĩ yanyu, tondũ finishing grace nĩ ya kahinda, no delivering grace nĩ ya tene na tene. Let's give a hand of applause to God. Itanathiĩ na mbere, na nĩ ngwenda harĩrĩrio rwĩmbo rwĩragwo Nina Siri. But before we go to that direction, nĩ ngũruta igongona rĩmwe. I would love mũndũ ũgwĩtwo wĩtagwo ũ? Mũndũ ũgwĩtwo John Kamunge oke haha. Ni wewe, my brother? Ah, asante. Reke tu appreciate John nigetha turute igongona rĩmwe tu. I'm going to Australia on 24th of November for a job and further studies. My prayer request is God's grace and pastoral cover in my journey and the entire time I will be in the Southern Hemisphere. Asante sana na Mungu akubariki. Ndĩrenda gũgũtũma na kĩu wetia na ũkaheo kĩrĩa ũtetĩtie na ũkainũka na itaha. Na tondũ twagũtũma twĩ na andũ aya na Ngai, ũngĩigua wĩna maguta ma mũndũ arenda gũthiĩ Australia akwĩre ngeithia tu, ndũkamũgirie gũthiĩ, tondũ onawe no korwo nĩ mũndũ wagũtũmire ũgathiĩ. And I'm very shocked atĩ tũtininĩte wiki ĩmwe kuma twahoera indo icio, and God is doing. Ĩno nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa Ngai witũ areka, na ndamwĩra ndĩ mbere yanyu na ndĩ mbere ya Ngai, no tũkarũgama haha na ciana citũ matongoretie thukuru ciao, matongoretie wodi ciao, matongoretie kaunti ciao, matongoretie bũrũri wa Kenya, na nĩ njũĩ no tũkarũgama haha tondũ Ngai witũ ndatũcumbĩkagia kĩama gĩake. Soon and very soon all of us shall witness, na ciana icio itikamba kuma kũndũ kũngĩ, ikuma in these four walls and these four corners, in Jesus' name. Kuhĩrĩria haha, brother. Ngai we ũtũmaga kũhũthe na nĩgetha entry and exit ĩkorwo ĩhũthĩire andũ, nĩwe ũtũmĩte Kamũnge agĩe na gwĩtĩkĩrĩka, na nĩgetha agarare barricade na threshold iria ciĩkĩrirwo nĩ thirikari na andũ na ũgĩ wao, na akamenya atĩ ona etĩtwo Mũkenya by citizenship no oime o toguo twĩrwo parking, atige ũkenya gũkũ athiĩ bũrũri ũngĩ na akagĩre itaha kũndũ atarutaga igoti, athiĩ kuo further studies akagĩre ũgĩ kũndũ nyina na ithe matarĩ kuo mahande ũgĩ, athiĩ kuo akagĩre ũtonga kũndũ cũwe na mamawe matarĩ kuo makahande ũtonga, nowe ũkamũhe a chance to go and harvest divine bounty. This is God and this is quite some faithfulness. Ũgĩka ũguo Ngai, twahoera Kamũnge, angĩkorwo hena ũndũ ona ũmwe ũngĩgiria hĩndĩ ĩyo yakinya agathiĩ, ĩtĩkĩra kũmũrigicĩria ndũkamũkore. Andũ manarwara, kwanagĩa na ndirĩ, andũ manaheo rũtha rwa kumagara, na makinya bũrũri ũrĩa marathiĩ makahingĩrĩrio o hau port of entry na makerwo macoke. No nĩ njũĩ ndũgũ ĩno itũ na ũndũ wa igongona rĩngĩ nĩ ekumagara na athiĩ bũrũri ũcio. Bũrũri ũcio nĩ ũkũmwĩtĩkĩra, nĩ egũthiĩ kuo ta Isiraeli bũrũri wa Misiri, nĩ ekuona thandara, nĩ ekuona matunda mega, nĩ ekuona ngoima cia kũrĩaga, nĩ ekuona ũgĩ, na ndagacambicũre ũgĩ ũrĩa ũmũhete wa wĩtigĩri Ngai. Kĩrathimo kĩu gĩtikongererwo mbara ona kĩeha ona kana ruo kana maithori, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Mũriũ na Muoyo Mũtheru. Namo meciria make agĩthoma ũromahe roho mũcaũku, a quickened spirit, na moko make ũreke arĩme gũkumia, nĩgetha ũrĩa wothe ageka akainũkia itaha, atuĩke kĩrathimo kũrĩ kanitha ona kũrĩ bũrũri ona kũrĩ andũ ao. Ũgĩka ũguo Ngai tũgĩkamuona haha atũranĩirio nĩwe, nĩ tũgagũtĩĩa na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai ona kwa Mũriũ ona kwa Muoyo Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Let's say amen. Tuseme amen kama hata wewe unataka kwenda nchi za nje. Tuseme amen. Thank you so much and may God bless you. May God bless you so very much. Asante, karibu sana. Mwathani agocwo kanitha. Gĩkũyũ marĩtwa nĩ ũguo mwaigua. Akina kwĩ marĩtwa nĩ ũguo mwaigua. Ndĩmũ. Kwa majina ni mlivyosikia, Jesu nĩ mwathani Yesu ni Bwana na nĩ ngũmũmiss mũno. Na nitawa Lobotov, nitawa rank. Thank you brother. Asante. God bless you so much. Garoia uka haha. Kindly, 1 minute before we hear the word of God. Aya, reke tu appreciate ndogo ĩno. Nĩ njũĩ brother ĩno nĩ gerie maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mamu wao who has been sickly na ametoka hospitali. Thank you, nĩ thibitarĩ. Let's appreciate God. Nguonaga ngaru akĩgoca njikarĩte harĩa na ũngwana mũingĩ ngarigwo energy ĩmwe yumaga kũ, no ngamenya you can never be able to do that ũtangĩkorwo tu ũmotivatĩtwo na ũĩ Ngai nũ ma ndũngĩhota kũgoca ũkĩgera magerio ta macio. So Ngaruiya, you've been so vibrant all along. Ĩtĩra andũ aya kaũndũ karĩa gekuo ndĩgekĩre mũhũri wambĩte kũmetĩra. Mwathani agocwo. Rĩu ndũkĩgeithie neighbor no mwĩre ũrĩa etagwo Ngaruiya. Ah, mũgeithie rĩngĩ, mũgeithie wega mwĩre ũrĩa etagwo Ngaruiya. Nĩwe wĩtagwo Maine kana meke atĩa? Ndikwenda kwaria mũno but mũthenya wa ũmũthĩ I think nĩguo Reverend anjĩra njĩke. Ndĩna harambĩ harĩa handũ hegwĩtwo Homeland ya my mom. Ndirenda kwanĩrĩra mũno no mũthenya ũmwe my bishop o hamwe na arata angĩ akwa makĩnjĩra he handũ hakinyaga mũndũ akaga gũkira, na ngĩra bishop atĩ rĩu ndanĩrĩra andũ nĩ moĩ twĩ thirikari-inĩ no thĩiniĩ gũkwanjia kwĩrwo 1 2 3, no akĩnjĩra mũndũ ndakuaga ena thĩna, mũndũ nĩ kuga augaga thĩna wa wake, ithe tiguo. So my mom nĩ ndĩmũhungũrĩtie thibitarĩ hongirĩte ciakinya 7 na kwa hinya wa Ngai twathi kũndũ gwĩtagwo ribaro ĩno ya KU, my mom nĩahotete gũthondekwo na rĩu nĩ mwega. But still no tũrahoya Ngai tondũ like yesterday cukari wake ũragwĩte ũgakinya 1. So to me no ndĩrehe hinya we kĩũndũ ũguo ũguo no ngamenya na kũu thĩinĩ ndio kĩndũ ndĩraigua no Ngai nĩ mwega. So today ndĩ harĩa Homeland thĩinĩ wa thibitarĩ icio ciothe thiĩte Aga Khan, Kijabi, nyingĩ ciacio ndĩracokire kũmenya rĩtwa senator nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ aingĩ ao manjĩra Ngaruiya we thiĩ nĩ ũkamenya ũrĩa ũgatũrehera mbia ũkĩhũrĩre Ngai rũhĩ. So ndahungũra kũu guothe tweka mathabu hamwe na committee yakwa ndĩrona we need like 8 million nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ baida icio ciothe nĩ twahinga na mami nĩakorwo sawa. So today ndĩna wĩtĩkio mũritũ mũno, okorwo niĩ ndũraga nĩ wĩtĩkio, ndĩna wĩtĩkio mũritũ mũno atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũnyita by hwaĩ-inĩ milioni 8 na hote gũkiria mathirĩ macio mothe na Ngai atigwo Ngai na tũgoka haha tũgoce Ngai. Ngai amũrathime, niĩ ndĩmwendete mũno mũno, thiĩ na mbere kũhoera. No ndĩrehe hinya we o ũguo gwĩtua ndĩ sawa no Ngai no mwĩhokeku. Ngai ndakĩmũrathime. Inyuĩ nĩ inyuĩ aitũ na inyuĩ nĩ inyuĩ akwa na gũkũ nĩkuo mũciĩ na gũkũ nĩkuo njũĩ ndiĩ kũndũ kũngĩ. Kũu kũngĩ guothe maugaga ndĩ wao no gũkũ nĩkuo mũciĩ, ĩra ũcio ũngĩ ũrĩa nĩ witũ. Icio milioni ciambia gũka tũgũkanio oro rĩu. Anybody else wants to do that? Anybody else who wants to do it now? And I know all of us are going to be there. Ni saa ngapi, Ngaruiya? Saa 8. Tũtigũkĩria service, we are going to be through by 1 or 1:30. Nĩgetha tũthiĩ tũnyitĩrĩre Ngaruiya. Anybody else? Uka haha, uka haha, uka haha. Unaitisha namba ya simu, uka haha. Nĩ tũrutĩtwo nĩ our bishop ũhoro wĩgiĩ magongona. Niĩ ti nĩndetie andũ aya, Madam Senator, they are willing to do that. And I have no moral obligation to deny them the chance to receive the blessing. Hawa watu wanataka namba. Asome. Namba yakwa nĩ 07, njokera rĩngĩ, 0724 88 2822, 0724 88 2822. Ya mũico, 0724 88 2822. Ya mũico kĩa biũ, 0724 88 2822. Reverend Mũrĩithi, haha nĩho ndĩramenyire mamu wa mũndũ nĩ wa bata. Wow. Maũndũ mamwe nĩ tugaga hĩndĩ ciothe, kĩrĩa wĩingataga na igongona gĩtigakinya kwanyu, na Ngai no abange mbia ciaku nĩ cikarĩo nĩ mamu wanyu e mũrwaru. Ĩtĩkĩra gũciruta mamu wene e mũrwaru. Ndũngĩrĩha thirĩ wa mũrimũ wa nyina wa mũndũ maita merĩ. Warutĩra kwene, ndũkarutĩra kwanyu. So however small it is, I would urge you and charge you, brethren, by the mercies of God, we support Ngaruiya aigue agĩtungata Ngai. Rĩtwa ĩraruta rĩtwa Maine. Oh, Maine Ngaruiya. Ĩraruta rĩtwa rĩrĩkũ? Okay, Daniel Ngaruiya. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you so much. Aya, sitakufungia yote. Before we hear the word of God, and God bless you. Let's appreciate Her Grace Bishop Elizabeth Thoya as she says a word. Just a single minute is good to the church. Asante, asante, asante. Hallelujah. Praise God. Ketuhurire mutungatĩri rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Coke undeithie kũhũrĩra mami witũ, Mom Bishop Rohe. I really appreciate you, Mama. I honor you in Jesus' mighty name. And I also honor Papa Bishop, even if he's not around. Help me appreciate him even if he's not around, in Jesus' mighty name. Kwa marĩtwa makwa nĩ ũguo mwaigua, njĩtagwo Bishop Dr. Elizabeth Oya. Niĩ gũkũ ndirĩ mũgeni, gũkũ nĩ mũciĩ. Na nyuma thiĩ hau nji handũ hangĩ, niĩ nĩ ũrĩ wona ngari ũkageria kũmĩrumia, ũgeta mechanic, mathaa magathiĩ, ngahũra thimũ ngamera no. Kuma o kĩroko ngũiguaga aca, reke njũke priesthood, ndaigua nĩ kĩgongona gĩkũnjĩtaga. Bwana wetu apewe sifa. Na nĩ ndakora nĩ mũthenya wa yuthi, na nĩ ngenete nĩ gũkorwo nĩ kanitha ũyũ. Niĩ no njugire gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩnjaragĩrĩria. Bwana apewe sifa. Even when I have been out of the country, going from Uganda to Rwanda to everywhere because of revival. Na last time rĩrĩa ndarĩ gũkũ, rĩrĩa ndakinyangithirie magũrũ makwa gũkũ, kuma hĩndĩ ĩyo, I have never rested. I have been from this sub-county to nations to nation, na nĩ nyonete Ngai agĩka maũndũ manene. Ngai witũ agocwo. Na nĩ ndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo Ngai endehire haha, na ngũmũha kiugo kĩmwe tu. Ngai witũ anenehe. He mũtumia ũmwe, maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Matthew 9 2022, maandĩko matwĩraga makauga atĩrĩrĩ, nokĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda kũmũmĩrĩria nakĩo. Na mũtumia ũyũ nĩ tũmũĩ mũno, nĩ mũtumia watũrĩte orũrĩte, agathiĩ kwĩ mandagĩtarĩ, agathiĩ kũrĩa kũngĩ, ngwĩciria nĩ aciareire ago. Sema shetani ashindwe. Ndũgakinye mũico atĩ ũtuĩke nĩ wa lose hope, ũtuĩke nĩ wethe njĩra ĩngĩ. Ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa mũtumia ũyũ, kiugo gĩkĩ kĩrĩa ngũgĩthoma na ngũrikĩraga thĩinĩ wakĩo, maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa kiugo kĩu Matthew 9, nĩ ũgũthiĩ gũthoma atĩ mũtumia ũyũ watũraga oirĩte thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wa Jesu. Bwana apewe sifa. Na maandĩko maratwĩra akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake, athumbũka, athumbũka. Na mũramenya thaa ici andũ nĩ marathumbuka, tiguo? No nĩ kũrĩ Ngai matui, Ngai witũ anenehe. Athumbũka etha ũteithio kũrĩa guothe ethire. Ta ndungata ya Ngai ĩno mamu wao ũguo athumbũkĩte, atwĩra athiĩte agakana, agathiĩ mathibitarĩ ta 7. Ngaruiya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai witũ anenehe. Aruta mawĩra macio mothe rĩrĩa athungũkirie agĩthungũka, maandĩko maratwĩra agĩthiĩ harĩa Jesu ahonanagĩria. Ngai witũ anenehe. Na ngwĩtigĩra ngeciria nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno. Maandĩko maratwĩra agĩthiĩ thutha wa Jesu. Praise Praise the living God. To ngwĩciria nĩ onire gũkũ mbere kũrĩ andũ me gũkũ mbere mangĩmũrigĩrĩria, kwĩna angĩ mwe mwena ũyũ mangĩmũrigĩrĩria. Rĩu akĩona niĩ reke njũke thutha. By the time andũ mareciria no mahingĩrĩrie kana security no ĩhingĩrĩrie, niĩ njũke hutie gĩcũrĩ kĩa Jesu. Ngai witũ anenehe. Praise the living God. Na maandĩko maratwĩra e thutha ũguo arĩ thutha agĩũka acemete, agĩũka akĩhutia gĩcũrĩ kĩu kĩa Mwathani. Praise the living God. Na amũhutia, Jesu akĩmwĩra wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia. Mwathani witũ anenehe. Ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa wothe ũrathikĩrĩria na we wĩ gũkũ, nĩ atĩ atĩ ona wĩ kũu thutha ũrĩ kwanyu no wonekane ta wĩ thutha, kĩbiacara no woneka wĩ thutha, maũndũ maku no wone ta me thutha, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, as you continue being persistent and determined, nĩ kũrĩ Jesu wĩhũgũraga agakuona akauga wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia. Ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngaroia we maũndũ macio ũgereire, no ũrĩa ũngĩ maũndũ maya tũragerete bũrũri, wĩ thutha ũguo mũndũ angĩkuona wĩ thutha, Ngai agwĩkire kĩũndũ gĩgũgũtwara mbere, Ngai akũhonie, Ngai akũgarũrĩre maũndũ maku, akũige mbere. Hallelujah. Praise the living God. Mũthenya wa ũmũthĩ reke hutie gĩcũrĩ kĩu. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wĩtĩte Ngai, ũkamũrĩrĩra, ũkamũkaĩra, ũkahũthĩra mbeca, ũkageria mũtiri ũndũ ũrathiĩ na mbere, no nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jesu akwĩhũgũrĩre. Reke Ngai akwĩhũgũrĩre. Ĩra mwenzako, reke Ngai anjĩhũgũrĩre, reke Ngai akwĩhũgũrĩre, Ngai akwĩhũgũrĩre, amĩkagicua maũndũ marĩa mothe ũrageragĩra nĩ makinya mũico. Ruo ũrageragĩra nĩ rwakinya mũico, mathĩna ũrageragĩra nĩ rwakinya mũico. Ĩra mwenzako, reke Ngai akwĩhũgũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke ũhutie gĩcũrĩ kĩu kĩa Jesu na Ngai akwĩkĩra maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ motugi in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you. Ũgũtwaraga ũhoro ũcio kũ? Ngai we ũmunyaga ngari magũrũ nĩ weka wega, na tondũ ndĩnathũka nĩ watũhe kiugo rĩu no ĩrurume, no ndũkambe gũthiĩ. In that mood, I want us to stand up, have 1 minute of Ninasiri and 44, kindly do it for us. Now they are becoming so vibrant, and I know in the next 1 or 2 months, as we start the new year, the youth of this church will be the most vibrant group in the history of Priesthood Church. May God bless you. May God bless you so much. Nĩngwenda ku appreciate His Grace Bishop Dr. JJ Gitahi in his absentia for giving us a chance to minister in this altar. Ti kũndũ kũingĩ andũ aingĩ metĩkagĩra gũthondekwo kĩgongona kana gũtungatwo kĩgongona-inĩ marĩ muoyo. But because of that love and trust he has for his son, we thank the bishop so much. I know he has connections. He has so many people who could have done this. But to trust me to do that today, in the next few minutes, I'm going to be here as we discuss a very short topic about guarding the entrance. As we discuss that, I believe he is going to become a blessing to us, and this God is going to become a blessing to this bishop. Ngai mwene hinya wothe ũcio ũrathimanaga atũre arathimĩte mũthikabu witũ, amũhete ũhoti ona ũũgĩ ona gĩthima gĩtarĩ hĩndĩ gĩkagũa, na atũre amũhete thayũ nĩgetha atũre arĩ kĩrathimo kũrĩ nyũmba yake, kũrĩ kanitha, kũrĩ bũrũri na kũrĩ thĩ yothe. We love you, Daddy. As wherever you are watching us, we are going to prove you that you are truly a father because you have sons. Let's appreciate the bishop once again. Asante sana. Thank you so much. Walioko hapa wamepewa shukurani zao. It's only that we don't have Bishop Muthe. He is also His Grace Bishop Muthe nĩ athire kanitha witũ wa Kahatia. So it is part of evangelization. So may God bless him as he deliberates. Kanitha-inĩ witũ wa Kahatia, Reverend Sir has an assignment and he might be back before we are through with the service. And God bless you so much. Niĩ last week Sunday twarĩkĩrĩria igongona rĩa mwĩrĩ wa Kristo, nĩ ndambĩrĩria topic, nĩ ndamũhe guarding the entrance. Twarĩkia igongona rĩrĩa twarĩ nayo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na magongona marĩa mothe twarutĩte, I felt I was so vibrant, I felt so excited, I felt itangi rĩakwa na tokeni ciakwa ciarĩ sawa. Gatangi gakwa ga kĩroho kahutĩtie F, ndarĩ full tank. Tokeni ciakwa ciarĩ nyingĩ enough nĩ ũndũ wa kũhunjĩrio, nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai, nĩ ũndũ wa kũrathĩrwo ũhoro wĩgiĩ degree, nĩ ũndũ wa kũrathĩrwo ũhoro wĩgiĩ passport, nĩ ũndũ wa kũrathĩrwo ũhoro wĩgiĩ ihĩĩ citũ iria igimarĩte, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathirwo thĩinĩ wa Kenya na arĩa maratwĩrora in diaspora. I was so excited. By the way, last Sunday was the most exciting Sunday for me in priesthood in the history of in the, in the, in the, in this year 2023. But ngĩcomoka ũguo na family yakwa ngĩinũka because it was tiring na nilikuwa tumechoka sana na nĩ mũndũ akĩhũtaga ona arĩ o Ngai-inĩ tondũ Paũlũ oigire mũndũ wa na thĩinĩ agĩaga na hinya o ũrĩa wa na igũrũ arakundera. Koguo ngĩrĩkĩrĩria hau ndahanaga mũndũ uma fasting. Tũgĩcia tũtonye supermarket itekũgweta haha niĩ na family yakwa, na nĩ mũkũririkana ndarĩ na kora, ndathiĩte ndĩ na kora, koguo ndahanaga Ngai Ngai kanini ũrĩa ũkona dadi kanini na mami mũkũrũ, ndahanaga Ngai kanini ona ndĩ barabara. Ĩĩ, ndaiguaga hana oro kĩenyũ kĩa Ngai. So I drove ngĩkinya supermarket ĩmwe ĩrĩa o gũkũ area ici na ngĩthiĩ harĩa mũromo-inĩ. Ndakinya entrance, tondũ ndĩraria ũhoro wa guarding the entrance, nĩma andũ acio na nduka ĩyo kwanja, by the way, nduka ĩyo ndikũmĩgweta no nĩ niĩ ngoragwo ndĩ patroni wao. Tondũ no niĩ hingũrĩte cigana ona ndĩ patroni wao, ndathimĩtwo nĩ bishop. Ona ndĩrĩ o patroni oro ũguo na endia marĩ o kũu na ndĩna kanjũ, ndĩna kora itarĩ na kanjũ. Yani nginya mũtharaba, yani mũnyamũ wa mbiro mwathani ndĩnaguo mwĩrĩ wakwa. Gũkinya harĩa mũrango-inĩ ngĩamba kũrũgamio nĩgetha hũrwo tero. Nĩndambire gũtukanĩrwo, ngĩrigwo nĩkĩ kamatatĩte maguta na ngĩwici tuma na George eke oro kaũndũ. No ngĩmenya ona ko tuma na George gũtirĩ ũndũ angĩkire tondũ nĩ twakinya bũrũri wene na gĩikaro kĩene, na nĩ kũrĩ na principle na nĩ kũrĩ na protocol na nĩ kũrĩ na watho wa mwene itũra rĩu atĩ mũndũ wothe ũratonya kũu no mũhaka ahũrwo tero. Koguo family yahũrwo tero ngĩtigwo nja nĩgetha ndonye, ngĩrwo onawe ũka haha. Ndehũgũra ndiarĩ na aca wa kũndeithia, ndiarĩ na security, ngĩkĩrũgama ngĩoya njegeke na igũrũ ngĩthũrimwo. Rĩu harĩa hamboire mũno nĩ kwĩrwo ndaganie magũrũ. Imagine ndungata njitĩrĩrie maguta merĩ, maguta ma pastoro na maguta ma reverend. Ngĩthũrimwo in a very funny and awkward way. Ngĩciria ndĩmatigĩre kĩrumi ndagĩka oro ĩyo ndĩ muoyo, matũre mathũrimagwo onao ũrĩa othe marenda gwĩka, matũre mena stress na mahingagĩrĩrio, no gĩtingĩarutire wĩra. Ngĩmenya ndagĩka oro icio ona ingĩkĩra nguo ĩrĩkũ, ona ingĩthioma atĩa, ona ingĩthakara atĩa, ona ingĩũhĩga atĩa, ona ingĩmarutĩra magongona atĩa, hakinya nĩ protocol ĩgiĩ kũ guard the entrance, there is no exception. Mwathani arogocwo. Hakinya nĩ ũhoro wa kũ guard mũromo, hatirĩ na exception. Ũrĩa wothe ũratonya no mũhaka ahũrwo tero. Ngĩkĩhũrwo tero makĩaga kĩrĩa mendaga, ndiũĩ kĩrĩa macaragia, makĩaga. Ngĩtonya ngĩgũra kĩrĩa ndĩragũra. Ngĩrĩkia kuma ndakinya exit hatiarĩ mũndũ warĩ ho. Hatiarĩ mũndũ warĩ ho. Ngĩrekwo nyume oro ũguo. Ngĩamba gũtukanĩrwo gwathiĩ atĩa. No ũyũ nĩ thome, no ũyũ nĩ thome. No wa gũtonya, ndikwenda gũthiĩ mũno tondũ ndaikũrũka haha nĩ nguma nja ya ũhoro. Wa gũtonya warĩ wa gũthũrimwo, na nĩ warĩ na andũ magiragia hagĩe na convenience ya gũtonya, na biũ nĩ moĩ mũtonyi nĩ warehe mbia. Mumi gũtirĩ kĩndũ angĩruta angiuma nakĩo atige, tondũ ũngĩkorwo he kĩndũ wagũra ũkiuma, hĩndĩ ĩyo wagũra warĩkia ũgĩthiĩ kuma, gũtirĩ kĩndũ ũrarehe na kuma, ndũngiuma matonge, no watonya nĩ megũtonga. Na handũ ha mahingũre harĩa mũndũ aratonya marehere mbia, marahingũra ha kumĩra. Ndiũĩ kana tũtwaranĩte oro wega, tunaenda pa sawa sawa, tuko sambamba. Ngĩciria gĩtũmi gĩa kũgitĩra mũromo wa gũtonya, ngĩririkana all the same me, oro niĩ oro ũyũ, rĩrĩa twakona mbathi mũndũ athiaga akarĩha kĩbaũ akaheo ticket, ũgĩthiĩ gũtonya mbathi ĩyo haha mũromo-inĩ ikanga no mũhaka rĩrore kana Kana nĩ ũrĩhire fare ũgĩtonya ngari ĩyo, no gwakinya hĩndĩ ya kuma ndũroragwo. Kwanja rĩu ona nĩ funny, tondũ ũkĩingĩra ngari stage, ngari nĩ ĩrũgamaga na ĩgagweterera, no hĩndĩ ya kuma nĩ gũkinyakinyĩrwo ũrũge kana ũikare, matirĩ na wĩra waku. No haha gũtonya nĩ ĩrũgamaga nĩgetha ũthũrimwo kahora kĩrĩa warehe. Thĩna ona ti kũruta ta kũrehe. I'm driving to a point. The same same thing happens. Ngari ĩyo watonya wĩ thĩinĩ ĩngĩthiĩ ĩhũrane na ĩngĩ, nĩ harĩ mĩrango mĩingĩ mũno, tondũ ndirica nĩ mũrango wa ndereba, nĩ mũrango, mũrango wa mbathi wa gũtonya no mũrango, no nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo emergency exit. Ũcio wa emergency, ũngĩhĩtia ngari ĩhũrane hĩndĩ ya kuma, no ũringe iteke na ũrage mũrango na ume, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. So mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa ngari ũgwati ũngĩũka nĩ etĩkĩrĩtio kũraga ngirathi oime. Ona ũngĩthiĩ harĩa he fire extinguisher, harĩa cikoragwo cigĩtwo kamũrango gacio, ti kũhingũra, nĩ kũraga ũragaga, tondũ hĩndĩ ya kuma thĩna-inĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũringa ume. Hatirĩ protocol cia kuma thĩinĩ wa thĩna. Thĩna ũkoragwo wĩ gũtonya thĩinĩ wa thĩna. Ũngĩguard your entrance, you will not have to man your exit. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arũgama herĩgĩte kũka kana ka my sister in law koimĩte France na gagĩũka kanitha-inĩ, gatiũĩ gĩthweri, gatiũĩ gĩkũyũ. Mũtungatĩri ũrĩa wahunjagia hau biũ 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 arũgamĩte hau na nĩ mũthuri, ko gatiũĩ difference ya mũthuri na kahĩĩ na kĩĩ. Koguo biũ biũ mũthikabu mũnene arĩ o harĩa kanitha ũcio ndathiaga, goka gakinya nĩ anegenaga mũno na microphone, na gagĩthiĩ gakĩũria, "Ni nini hiyo kĩhĩ inafanya hapo?" Andũ nĩ mamakire mũno. No ũririkane mwana ũyũ nĩ mũ French, nginya gĩthweri na gĩkũyũ nĩ gĩa kũgwatio. Kĩrĩa kĩũru ti mwana, nĩ entrance yake, tondũ onirio kĩndũ gĩothe gĩtarĩ aci gĩtagwo hi, gĩtagwo kahĩĩ. Koguo korwo nĩ amenyereirwo matũ make entrance matigatonye kahĩĩ, kanua gatingĩarutire kahĩĩ, no kanua karutire kahĩĩ ke exit, tondũ gũtũ nĩ kwaingĩrĩtie kahĩĩ. Ũngĩigua mũndũ wa gwĩta ngui, he harĩa yatonyeire, na korwo ndĩatonyete ndangĩta nayo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe wanakorwo wĩna kĩndũ kana mũndũ kana mũrata ũrĩa ũgakũnina, we nĩwe wekire mistake, nĩ tondũ ũgĩtonyia arata aku thĩinĩ wa the circle of friends, you never vetted them. Na ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Johana 11, matwĩraga atĩ Jesu Kristo akinya ihinda rĩa kuma gũkũ thĩ, nĩ agĩire na trouble nene mũno eta founder wa kanitha, eta pioneer, eta overseer wa hĩndĩ ĩyo. Kũrigwo agatigĩra ũ, agĩcaria kĩrigwo nũ. Nĩho hakinyire handũ agĩta Petũrũ. Petũrũ ndarĩ mũndũ polite, arĩ mũndũ very aggressive. Akĩmwĩra, "Kanitha nĩgetha ũente gũkũ thĩ, nĩ ngũtigĩra mũndũ ũmwe na ndĩrenda gũtigĩra we." No ambire kũmũvet, tondũ ũrata no mũhaka ũthimwo. Ambire kũmũvet, kĩmũria, "Petũrũ mũrũ wa Jona, nĩ ũnyendete?" Nĩ vetting panel. Agĩikara thĩ akĩmwĩra, "Nĩ ngwendete, rĩithagia rũru rwakwa." Akĩmũria rĩa kerĩ nĩgetha amũthime patience, tondũ Petũrũ ona e mwega arĩ dangerous, nĩ akuaga rũhiũ hĩndĩ ciothe nĩgetha eke oro kaũndũ ga kũhe kanitha security. Akĩmenya ũyũ rũhiũ rũrũ rũrahũthĩrwo kũnjũrĩria, no arũhũthĩre gũthĩnja rũru. Akĩamba kũmũvet. The greatest problems we have, believers, nĩ tondũ kĩrĩa gĩtonyaga thĩinĩ witũ tũtigĩbetagi. House girl arĩa twanandĩka magathĩnja ciana, kana makarũma mwana na magego, kana magathiĩ magacucu thĩinĩ wa indo cia kũruga kitchen, mĩtugo ĩyo mekaga, it is because we never take enough time to vet what is coming in. We never take time to vet the entrance. Ũgatũra na thĩna no nĩwe wahingũrĩire mũitũ. Mwathani arogocwo. I'm driving to a certain point. Ũngĩthiĩ ũkore nyũmba iria ci Nairobi, nyũmba iria ciĩtagwo flat kana apartment, ũkore ĩiyĩtwo, nĩ njie but not broken, nĩ hinge na cabi na kuburi na roko, no indo nĩ njie. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ti mũndũ wa nanja ũtarĩ watonya, nĩ mũndũ warĩ kuo, warĩ entered in, agĩtũra thĩinĩ wa broti ĩyo, akĩheo cabi ya ngĩti. Hĩndĩ ĩrĩa yake ya gũthama, cabi cia ngĩti agĩcokia, iria we arutĩte copy ndacokirie. Ahetwo cabi ĩmwe akĩruta copy ithano nginya ya house girl. Hĩndĩ ya kuma ndacokagia ciothe, nĩ atigagwo na imwe mũhuko. Rĩu angĩciria oka kũiya nguo mũkanda ũrĩa ũikaraga third floor, no oke na ahingũre tondũ entrance is not guarded. Arĩa marĩ haha manakorwo na arata, manakorwo na boyfriend na girlfriend, na agatonya ngoro yaku, arĩkia gũthama cenjia roko na password nigetha angĩgacoka kĩrĩa agakũrehera agakora ndũtũirie appetite. God is going to give the weavers a distaste for our harvest. Ngai arohe mbũca kĩnyiria kĩa magetha maitũ. So tũtingĩgiria magacoka, no moka they are not going to be able to give us something to eat to ensnare us, tondũ appetite ma nĩ yacenjirie. Ũmũthĩ ũngĩcia kũiga wĩra tũkũhoere haha na tuoe moko na igũrũ twĩtane na intercessor tũkũhake maguta nginya magũrũ nginya moko nginya njuĩrĩ, tũkwĩre may you go and expand. Ũthiĩ haha ũgũre kĩndũ gĩtagwo sausage ũitware Isiri ona wĩ mũrathime, icio mũkarĩa na ciana ciaku, tondũ ambĩte gũvet kũndũ kũu kana indo icio cia ngũrwe nĩ irĩagwo kuo. The greatest problem we have in this life, tũtiambaga gũteng'era harĩa entrance tũrore thĩinĩ wa itũra rĩu rĩ kũrĩagwo na kũnyuagwo kĩ na gũikaragwo atĩa. No wonder watonya kũndũ kũu most of the people hau nĩho moragĩra. Ndanona mũndũ ahetwo visa na ndari ũguo ngĩmenyaga aingĩ ao me gũkũ, ũkaheo visa Kenya ũgathiĩ gwa consular na agagwĩtĩkĩria agakwĩra you are given the authority and the pass to go to that country. No akinya US o haha JKF handũ hetagwo POE, point of entry, ũkerwo visa yaku wĩ nayo no ndũngĩtonya tondũ ũraiguĩkana wĩna homa na nĩ wahetwo rũtha rwa gũthiĩ, no haha entrance hakorĩra ho. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ wothe wagaga ngari nĩ kwaga rũni, agaga nĩ tondũ nĩ agire deposit ya kũ-enter gĩkĩro kĩa arĩa makombithagio. Korwo no wone deposit, wothiĩ wĩige deposit kũrĩhaga cia monthly ndũngĩaga. Mũndũ wothe wĩ haha ũtarĩ weka driving, kĩrĩa agire nĩ hinya wa gũtonya Topaz. Angĩthiĩ atonye kuo cia kũrĩhaga oro mweri icio itikaga. Ndahoya Ngai witũ amũhe hinya wa entrance, wona watũrĩkia ũtonye na kũu thĩinĩ nĩ gũgetwara kuo kwene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thomera Churches chapter 16 verse number 1 na Ngai akũrathime, brother. Amen. Atirĩrĩri bũrũri 16. Yes. Judges chapter number 16 and verse number 1. Ningĩ Samsoni agĩgĩthiĩ Gaza, akĩona mũmaraya kuo, agĩtonya harĩ we. Ningĩ Samson ndungata ya Ngai nyamũre na akaheo watho nĩ Ngai kĩrĩa arĩrĩaga na kanua ndangĩra kĩndũ gĩa gũkua ona kĩrĩa arĩrĩaga na mwĩrĩ wake. Koguo kũrĩa indo cia gũkua, kwĩgagũra mũmaraya, indo ciothe ciana cia gũkua arĩ mũkanie, but he broke the code. Agĩthiĩ akĩona mũmaraya na akĩgwatĩra na agĩtonya harĩ we. Ehe. Naguo ũndũ ũcio ũkĩrwo a Gaza. Na reke ngwĩre kanitha wa Ngai, na ndiũĩ haha Ngai no amũteithirie mũtikone tarĩ tigiti wa waganu ndĩramũgatithia. Kaba ũtũrie the code, kaba ũmenyerere the entrance gũkĩra ona kũmenyerera ũthingu. Na ũthingu nĩ mwega mũno, but as we read this verse I want to teach you something. Samsoni nĩ kwagana agana arĩte nginya ũkĩ mũkananie wa kĩimba, ekĩte waganu nginya akahikia mũmaraya, no ũcio ti Delila, ũcio nĩ ũngĩ oete, acio nĩ erĩ oete. Waganu ũrĩa ekĩte warĩ mũingĩ nginya ũnasiri wake ũgathenga, but there is something he is going to do e mwaganu akaremwo nĩ gwĩka e mũthingu nĩ tondũ wa kũhingũrĩra entrance ngoma agatonya. Tathikĩrĩria carefully, nĩ eka ũmaraya, nĩ atonya Gaza, nĩ agaka waganu, then ndagĩka o ĩyo ũhoro ũcio eka ũkĩiguo nĩ thũ ciake cia bũrũri wa Gaza. Ehe. Magĩkĩrwo atĩrĩ, makĩrwo atĩrĩ, Samsoni nĩokĩte gũkũ. Njamba ĩno nĩ yũkĩte gũkũ. Nao makĩmũthiũrũrũkĩria, nao makĩmũthiũrũrũkĩria, makĩrara mamuohetie ũtukũ mũgima o hau kĩhingo-inĩ kĩa itũũra rĩu. Ehe. Ona makĩrara maikarĩte ki, makirĩte ki ũtukũ ũcio wothe, makiuga atĩrĩ, rekei tũikare nginya o rũcinĩ gwakĩa, na hĩndĩ ĩyo Tũgakĩmũũraga. Ũguo nĩguo tũtũraga, na tondũ tũtũraga mũtũrĩre wĩna mehia, na gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũngĩhũra gĩthũri anjiguithie we nĩ mũthingu. O mistake yothe weka wĩ exposaga, tondũ mistake na waganu nĩ exit ya kuma wega-inĩ wa Ngai. Na ngwĩre exit tiyo ĩna thĩna, nĩ entrance. Samson eka mĩtugo ĩno nĩ atonya exit nĩ ya wega wa Ngai, atonya kũrĩ athũ, na thũ ciamũbangĩra atĩ rĩ ũtukũ athiĩ toro nĩguo mekũmũkora na mamũrage. Ehe. Nake Samsoni agĩgĩkoma nginya o ũtukũ gatagatĩ. Nayo brother ĩno na ĩna mũndũ wayo kũu nĩ arara ũthoni nginya ũtukũ gatagatĩ. Agĩcoka agĩũkĩra o hĩndĩ ĩyo ũtukũ gatagatĩ. Ona o exitĩte akoima Ngai-inĩ na ageka ũgũrũki na waganu ũcio wothe na agathenga nginya presence-inĩ ya Ngai, ageka exit ya kuma wega-inĩ wa Ngai, ndagĩka oro ĩyo arĩ o Gaza ũtukũ gatagatĩ, roho wa Ngai akĩmũkora akĩmwĩra atĩa? Arahũka. Akĩnyita mĩrango ya kĩhingo kĩa itũũra rĩu. Akĩnyita entrance ya kĩhingo kĩu. Ũrĩa ũikaraga mũciĩ wĩ maũndũ matarĩ ma gũthiĩ na mbere, atĩ gwitũ gũtirĩagwo gũkahũnwo, gwitũ gũtihikagwo kĩhiko gĩgatũra, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũciaraga atagerire CS na mahu ma mũkiha, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũgathoma aingĩre ndege oimagare, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũgatonya thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũnene, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũkagĩa na mũgũnda kana ng'ũndũ tiga ha gũthikwo, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũkagĩa na destiny connector, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũkainũkia bendera, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũgokĩra rũcinĩ akenete, gũtuke hwaĩ-inĩ athiĩ toro akenete. Angĩkorwo kwĩna family ta cia kwanyu, I'm telling you this, thĩna ti kuma thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, wĩte wa mũciĩ ũngĩ, thiĩ harĩa entrance wĩre Ngai gwitũ nĩ niĩ ndĩthome na ũhoro ũcio rĩ nĩ ndakinyia mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uproot the gates and set the city free. Munyũra ihingo cia entrance nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Ona ndũrĩ kana njangiri, tondũ nĩ arĩ Ngai-inĩ, ona exit kwao aikarire ũrĩa entry-inĩ ya kwa Ngai, Ngai akĩmũhe ũhoti wa kũmunya entry ya itũra nĩgetha athiĩ nayo. Ndahoya Ngai arĩa maikarĩte Ngai-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona mũngĩkorwo mũtarĩ a kwĩhokwo, ona mũtarĩ a kũganwo nĩ ũndũ wa ũthingu wanyu, ona mũngĩaga ũndũ ũngĩtũma mũhũrĩrwo hĩ, roho wa Ngai akamuonera kĩhoto gĩa kũmunya gate iria citũmaga mũtũre na thĩna, na kwanyu mũciĩ nĩwe ũgatuĩka wa mbere ũrĩa ũkeragwo tiga nĩ ng'ania tũtingĩakinyire hana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Akĩmunya gate kĩmĩtwara irĩma-inĩ. Ona itugĩ ciayo cierĩ akĩmĩmunyanĩria na igera ciayo, akĩmĩigĩrĩra ciande ciake, akĩmĩkuua akĩmĩtwara o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩrĩa kĩng'etheire Hebironi. Akĩmunya gate agĩtiga ihũra itũra rĩa Gaza rĩ naked. Thĩna warĩ entrance. Itũra rĩahingũrwo, aya mamũnyitĩte, they became helpless. He had the power to get out because the entrance is no longer guarded. Ũndũ wothe ũgeragĩra wa ruo, ũtanamba kũhoya anointing, hoya Ngai agũteithie kũmenya entrance yarĩ ha. Ndanona mwana atonyetie mũtwe cuma-inĩ cia stair. Cuma ta ici cia ndirisha, gũtonyia mũtwe tu oro ũguo ndagĩka ĩmwe, no mũtwe ũcio kuma twabatarire grinder, tondũ gũtonya hau noho thĩna ũkoragwo. Shaitani nĩ athondekaga atĩ maũru-inĩ gũtonya nĩ easy mũno. Ta imagine mũndũ athiaga agathimũrĩrwo rita rĩmwe tu, just a single instant of a sneeze, achi, vĩpa ĩyo ya gũtonya maniũrũ, kuma hau ũgatũra wĩna TB, ũgakorwo wĩna COVID, na rũgano rwaku rwa gũkua rũkambĩrĩria hau. Na entrance ndĩatĩkire second igĩrĩ, no mũrimũ ũcio kuma mwĩrĩ wa TB ũgabatara cindano 62, nĩ tondũ harĩa entrance ũngĩakunĩkire mũrimũ ũyũ ndũngĩgagũtoria. Kĩrĩa gĩothe ũgeragĩra, menyaga thĩna nĩ entrance. Korwo gĩtiatonyire ndũngĩbatara nginya exit. I'm very shocked today kũmenya atĩ mwana enda ya nyina the first 1 month Ngai amũheaga kĩndũ gĩtagwo vitals. Ngoro ahũthagĩra ya nyina, no higo na mahũri na spleen na pancreas cihũthagĩrwo cia mwana we mwene. First 1 month cero yambia kwĩgayania ũguo, agĩkinya mweri wa kerĩ mwana ũcio ena vitals, no nginya mweri wa gatatũ twĩna mandagĩtarĩ haha na andũ a science, mwana ndakoragwo na mara. Mara ma mwana mathondekagĩrwo nja, matithondekagĩrwo mwĩrĩ thĩinĩ, manyitithanagĩrio nja to rĩrĩ. Ndirĩ ndamenya Ngai ekaga ũguo atĩa. You can go and google that. Magathondekerwo nja, magathondekwo the large intestine, the small intestine, ciathondekerwo nja, Ngai agatonya entrance. Ndiũĩ kana ageraga na thĩ kana ageraga na igũrũ, no kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ entrance-inĩ nĩho mara ma mwana matonyagĩra, tondũ indo nyingĩ itikoragwo thĩinĩ, cithondekagĩrwo nja igatonyerio entrance. Na kũndũ guothe kwanahũrwo na bomu, bomu ĩyo ndĩarĩ ho site ĩgĩakwo, bomu ĩyo ndĩarĩ ho site ĩgĩakwo, mũthingi ũkĩenjwo matirĩ mathikũria bomu. Nyamũ ĩno yakagĩrwo nja harĩa entrance-inĩ, borithi makorwo mateiguĩte, nĩho yahetũkagĩrio ĩgatonya, na yatonya nyũmba ng'ima na ũtonga na andũ magathira thĩinĩ wa iriũko rĩmwe, because the entrance was not guarded. Menyagĩrĩra matũ maku kĩrĩa marĩiguaga, no korwo kĩu nĩkĩo bomu ĩrĩa gakũrĩa. Gũtirĩ thĩna kana ũgũrũki, na mũtikanahenio nginya maũndũ ma generation. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo oimĩte nda ya nyina ena kĩng'ũki, nĩ gũtonya gĩtonyaga. Ũmũthĩ o mũndũ angĩthiĩ gũthimwo cancer aturĩtwo nĩ gathundo akoragwo e sawa. No ũcio nĩ mũrũgamo wakwa tu wa priesthood, akoragwo arĩ o sawa nginya rĩrĩa agathiĩ athimwo erwo wĩna ka malignant tissue, karutwo eko colonoscopy, ka biopsy, anga ndũ, gatinio gatwarwo rũraya kana wagakani gathimwo. Ũngĩrwo wĩna cancer stage 4 ndũngĩnina mĩeri ĩrĩ, ma no ũgũthiĩ. No korwo ndũnamenya, na ndĩga nĩ mũrũgamo wakwa, kũu nĩ wega andũ magathimwo, no niĩ nĩ nguga mũrũgamo wakwa, ũngĩthiĩ kĩrĩa ũcaragia rĩngĩ no ũgagĩkĩona. Wana wathimwo kuma hau ũgekorera wĩna kĩndũ, na kwambĩrĩria hau karũgano gaku ga gũthira gakambagĩrĩria. Ndahoya Ngai angĩkorwo he kĩndũ gĩthondekeirwo nja nĩgetha ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩ kĩgĩe thĩinĩ waku, ugaga ndirĩ, I have guarded my entrance. Ũngĩthiĩ wĩra ndũthiaga na ndũrĩ shape njega, mwana ũgĩthiĩ na barabara ũrĩthiĩ ũkĩinamaga mwena nĩgetha ũhingie kĩrĩkanĩro kĩa ũrĩa waiguire, tondũ wĩtĩkio umanaga na kũigua. Ũngĩthiĩ wĩra ndũrĩ hakiri, no ũkũrũgarũgia kanua mbere ya andũ. Ũngĩthiĩ wĩre mwana nĩ mũkĩgu. Niĩ ndareretwo na thĩna nĩ mũkũrũ wakwa. My mother nĩ anyonetie kaũndũ kamwe nĩ ũndũ wa kũrerwo na kũndũ gwĩ bunjo na haro, na niĩ anga nĩ ndahũrirwo mũno, na ti gũthũka gwakwa, nĩ nature ya mami na my father. Nĩ buci twahũragwo anytime, ũgĩthiĩ no ũhũrwo na ũgĩcoka no ũhũrwo. Watũmwo wetĩkĩra gũthiĩ ũkahũrwo nĩ gwĩtĩkĩra na ihenya, ũkorio ũguo watheka na ihenya rĩ, tokorwo nĩguo ũrĩtangagwo nĩ andũ barabara. Koguo ndoimaga cukuru njũkĩte na mbagi nguĩte kamũkebe ka irio, ndĩ bara njũkĩte ngerwo waima cukuru ndikwenda ũgũrũki wa gũthiĩ ũkĩrĩa indo na njĩra na ithako, ufike huku nyumbani haraka mapema. Matacomoka thaa 10 ĩna ndagĩka 5 ndĩ haitũ, mũtumia ũndũgamirie andũ me nduka ngarega, to ngwĩrĩtwo hiũhe, tondũ entrance njairwo nĩ mami matũ-inĩ makwa, woima ũhiũhe. Gũkinya mũciĩ ũguo mami agoka akĩra mũtumia ndũmire mũrũguo ũyũ, arega. Ĩyo nĩ mbara ĩrũĩte, nĩ ta kwa ngoma ũrĩa werwo wĩke weka, ũrĩa ona ngoma cia kũrutwo. Rũciũ ngiuma cukuru o mama ũrĩa akandũgamia ngũtũme, ndoiga ii, ngatũmwo ngathiĩ, nĩ ngũmenya kũrĩa ndĩrĩinũka. Hĩndĩ ĩmwe ngĩtũmwo nyama Saturday, my father e wĩra, ngĩtũmwo kanyama, kĩnjĩra we guthũka ũgũre kanyama, thoguo nĩ arĩ thĩna wa haha, na ona rĩu ndĩraria ũguo ndiũĩ ngainũka kũu thigũkũ, tondũ no maraigua. Mũhoere ariũ na ithe witũ, mũhoere nĩgetha roho wa Ngai ĩkare thĩinĩ-inĩ wao. Ngĩtũmwo Saturday, ngĩoya kamũbara keho ndatwaraga na mũrĩnga, na nĩ ngunĩko ya ndoo, kuma gwitũ gũthiĩ nduka iria ci hakuhĩ, arĩa manoka rũgongo rũu nĩ kilomita ta 3. So ngĩoya ndoo yakwa ngunĩko na mũhĩ na mũrĩnga, nĩ gũteng'era ndwarithĩtie gũkinya magomano ma njĩra, to he handũ ha maramu na bara ya rami cikanyitana ikambata mũng'etho harĩa ũrĩ. O hau ndakinya ũguo, it was on a Saturday, my father nĩ athiaga wĩra Saturday. Gũkinya o hau ngĩona Land Cruiser yandĩkĩtwo Ministry of Agriculture Finance Department, ngĩmenya nĩ mũthee ũrehetwo. Ngĩhũrĩrwo honi gĩcio gĩikũrũka, ngĩũrio mũriũ nĩkĩ weka ũguo? Ndatũmwo nduka ndĩrwo ndigaikare. Mũthee to nĩwe mũrũthi wa Juda kũu, mami no kamũrũthi kanini onokorwo nĩ ka Benjamini. Mũthee akĩnjĩra ingĩra tũthiĩ, we no wage gũthiĩ na nĩ thoguo. Ngĩkĩingĩra ngĩgĩthiĩ. Twakinya harĩa ndathiaga nduka-inĩ rĩ, my father akĩnjĩra watũmwo kĩ? Kanyama. Ti kanyama ii gaki gaku, nĩtũgwĩbanga na makondo nĩ gaku. Rĩu nĩ ũndũ wa gũgĩconoka ngari ng'ima njugĩte kanyama nĩ gake, tata heaga yangĩ nyama. Na secondary Saturday ĩyo nĩ mathiaga kĩama gĩa athuri magathĩnje mbũri cigana ũna. Akĩnjĩra ndũgatangĩke nĩ nyama. Ĩyo ũrathiĩ kũgũra rĩ, ikia mbia mũhuko ũcokerie nyũkwa, nĩ tũthiĩ handũ tũrathĩnja, ũinũke nginya na yanyu. Ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. Ngũbangĩte kũgũra ya mzaĩ, ndona nginya itũ nĩ yonekanĩra ho. Ngĩkĩona, na reke ngwĩre nyama nĩ njega ũtamenyerete. Tondũ niĩ rĩa mbere kuona igũrũ rĩkĩhingũka na ngona Jesu aikaraga mwena wa right, nĩ nyama gũthĩnjwo. So tũgĩgĩthiĩ na mũthee na ĩgĩthecwo. Ngoima igĩrĩ igĩgathecwo, na cithecwo na maũndũ mangĩ mahanĩke, na itinangio na igaywo. Tũgĩkarĩkia wĩra ũcio, na ngũtũmĩtwo thaa thita, twarĩkagia thaa kenda. Thaa kenda cia hwaĩ-inĩ. Gũtirĩ thimũ, mami ndoĩ ndĩ kũ. Na reke ngwĩre, okorwo ndiakuire hĩndĩ ĩyo, niĩ ngambata na mwĩrĩ ta Elija. Ngai, my father arĩkia rĩ, ndakĩrĩ mũhonoku, he kanyamũ mekwĩĩkĩraga, kĩnjĩra mũriũ, ndoha igoto rĩrĩ rĩ, ĩyo nĩ gĩrima nĩ ya nyũkwa, mũtwarĩre, ici ingĩ rĩ mũthiĩ mũrĩe, na gaka rĩ mũnjigĩre nĩ gakwa, no tũrĩe na athuri rũciũ arĩa mangĩũka gũcera, kana ngĩthiĩ kanitha rĩ, thece kau. Nĩ sawa. Ngĩkua ũguo karatathi ka naironi karĩkĩtwo PIL, karĩ nginya na karenda, nĩ ndirikanaga karĩ ka ngirini. Ũru ndũriganagĩra. Manyinũkĩte mũbara wĩ moko na nyama ĩ moko. Ngĩcemania na mami okĩte ararũga na igũrũ ta Aunty Jemima. Ma, yani ũndũ ta nyamũ ya gĩthaka. Aroruta nginya ndogo na maniũrũ. Ma harĩa acemanĩirie na niĩ ndendire kũmenya tuma naũ. Nĩ kũnyitwo ngĩrũndwo thĩ ngomete ũguo rĩ akĩnanga na mami arĩ hinya kũngĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Akĩnanga magũrũ merĩ na kũgũrũ gwake moko merĩ akeraga na kũgũrũ gwake arũgamĩte ũguo akĩinamĩrĩra akĩambia kũndĩa na magego. Andiũ mami no eke 180 yani ndiũĩ akinyĩrire atĩa kũndĩa na magego gũkũ na wathiĩ kwaria rĩ nĩ ũkuga no kũrutĩte kũrũgia kĩnua andũ agima makĩaria nĩ ũkire ũhũrwo wega na ndũrĩ na mahĩtia ngĩthondekwo ngĩthondekwo ngĩimba na ndĩ tũitho tũnini tũgĩthira tũitho twakwa nĩ tũnini tũgĩthira ndarĩkia gũthondekwo ũguo wothe mbara njega kĩnjĩra rĩu njĩra kũrĩa uma we nawe no ũtinde ũkĩmwĩra nĩ ũkwaga kũmwĩra menya kũrĩa kũinũka mami no akũmerie ta capsules na anyue maĩ acoke mũirĩtu yani ũgatumũkĩre nda e mũrakaru Ndahũrirwo mbara ĩyo yothe nyonetio ũngĩhĩtia ũtũmwo handũ thiĩ. Thĩna warĩ rĩrĩ, thĩinĩ wa entrance ya ciugo ici ndekĩrirwo matũ makwa rĩ, ndiahetwo kanya ga kũmenya entrance ya mami nĩ kĩ, nĩgetha ndĩmwĩre ingĩcemania na mzee njĩke atĩa. Ndiahetwo kanya ga kwĩra mũthee mami nĩ mũritũ mũno, aria nake o thaa o ici, tondũ anyita ĩyo nĩ mbara ĩrũĩte. Karibu sana Reverend and God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Brother thomera verse number 23 of the Judges. Samsoni akimunya entrance ya itũra ona mũndũ warĩ mũru tondũ nĩ amenyete Ngai na hitho ya guarding the entrance akĩmenya thĩna wa gũkũ ti mĩnyororo thĩna wa gũkũ ti thũ thĩna wa gũkũ ti Ngai ya mĩhianano thĩna wa Gaza nĩ tondũ hena ngĩti na rekei ndĩmũmakie kanitha wa Ngai nĩnjũĩ mũtirĩ mwamenya haha Na ko hena mũndũ ũrutaga wĩra thĩinĩ wa prison department no atwĩre. Mũndũ angĩhĩtia arũge rũgiri rwa kamĩtĩ, arũge igũrũ, rũgiri rwa mbere, rũthingo na rwa kerĩ, kana athondeke mathabu make ahote kũhetũka ngĩti inya cia kamĩtĩ. Athuri nĩ mũĩ kũrĩa twarĩ kuona andũ acio me kũu kamĩtĩ. Ũngĩ succeed kwagarara barrier cia kamĩtĩ nĩgetha ũre, Ũkinye nja wa kamĩtĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrathwo. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũrathwo. Ndũkũrekererio ũthiĩ. Reverend Sir, karibu sana. No ndwagĩrĩirwo nĩ kũrathwo. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrathwo nĩ ũrĩa uma ho ũrekire ume. Tondũ ti wĩra waku gũikaria ngĩti. Ona ng'ombe ĩngiuma kiugũ ĩthiĩ mbembe-inĩ ti gũthĩnjwo ĩthĩnjagwo, nĩ mũrĩithia ũhũragwo na kũimwo mũcara. I'm telling you today, angĩkorwo he kĩndũ gĩkuohete in your life ndagĩka ĩno ya ũmũthĩ, mũrango wa emergency exit nĩ kũragwo ũragagwo. Kĩrĩa kĩũru nĩ entrance ũganatonya. Thomera verse number 23. Nao anene a Afilisti magĩkĩũngana othe nĩgetha marutĩre Dagoni ngai yao igongona inene. Nao anene a Afilisti makĩũngana nĩgetha marutĩre mũhianano wao igongona inene. O na makene. O na ningĩ makene. Nĩ ũndũ maugire atĩrĩ. Makiuga atĩa? Ngai iitũ nĩĩrekereirie Samusoni thũ iitũ, ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Na hĩndĩ ĩyo Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mamuonire, makĩgatha ngai yao, nĩ gũkorwo moigire atĩrĩ, Thũ itũ, o na mũthũkia wa bũrũri witũ, ũrĩa woragire andũ aingĩ mũno thĩinĩ witũ, ngai itũ nĩmũrekereirie ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Reke ngwĩre, hĩndĩ yothe njĩrĩgĩte kũhoerwo rũtha nĩ mũndũ warĩ rũraya, akĩnjĩra, "Reverend, niĩ nyonaga nĩ mwĩkaga deliverance." Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra ndĩna thĩna ndĩragerera, tondũ hena mũrigo wakwa ũnyitĩtwo poti-inĩ na ndĩ rũraya, ndĩraũrehe Kenya, na harĩa ha clearance Kenya Ports Authority mũrigo nĩ ũremete gũtonya, na hena mbia ndĩretio nĩgetha ndĩmahake, na nĩ ndegete ũhoro ũcio na mũrigo wakwa nĩ ũkũra. Akĩnjĩra ngwetera kaũndũ mũrigo ume. Ngĩmũria o ta Betũrũ, wona tweka ũguo rĩ, tũkagaya kĩ? Tondũ no wega kũmenya kĩrĩa ũkagaya. Kĩnjĩra we kagĩna kaigana ũndũ mũna rĩ, nĩ gaku. Ngĩmwĩra nĩ sawa, reke tũhoe. Ngĩthiĩ kũhoya, ciugo ciarĩ ndungu mũno, ciaiganaga kĩrĩa kane, atĩ awa mũthingu, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, kĩhumo kĩa ũmbi na ũhoro wothe wĩtanĩtio na kũmanĩrĩria. Ngĩthiĩ gũkinya hau ngĩnjia, "Hold on, Reverend, ũkĩhoyaga rĩ, nĩ ngwenda tũiguithanie. Ingĩgũtũmĩra gĩcunjĩ ũcoke ũhoe mũrigo ũrege gũka rĩ, tũgekana atĩa? Tũgekana atĩa nĩgetha tũgĩtonya thĩinĩ wa contract, tũthiĩ thĩinĩ wa kũ enter?" Tondũ kĩrĩa mũndũ amenyagĩrĩra nĩ kũ enter into the contract. Ũngĩaga kũmenya ũguo wa enter, exit ĩha, kũgĩe na ũgwati, no ũkuĩre nyũmba. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ũhoro wakwa nĩ kũhoya, ũhoro wa gwĩka ti wakwa, nĩ wa Ngai. Karũgano gaitũ gathirĩire hau. Ugai ĩtha indo ciakwa iria nderĩgĩrĩire ca ciathirĩire hau, tondũ mũndũ ũyũ etĩkĩtie ingĩhĩtia hoe Ngai age gũka, problem tiwe na problem ti Ngai, problem nĩ niĩ ndĩrahoya. Nĩkĩo mũndũ ũyũ ũraria haha aroiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa kwarundire bũrũri wothe wa Filisti kwaga mbura, thĩna wone. Na reke ngwĩre, cũthĩrie mũthamaki witũ wa bũrũri, nginya mbura yoira bomboruru nĩwe, yarega kura nĩwe, ndora yagĩa goro na itihandagwo gwake nĩwe, andũ matonya airport mathiĩ mathũrimwo, magiywo, maremwo nĩ gũtonya na indo ngananie, thĩna nĩwe, mũkaguo ora na ndanathiĩ gwake, thĩna nĩwe, mbũri ciaiywo na we ndarĩ nacio, o ũrĩa waiya, thĩna nĩwe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa situation, nĩ watonyire thĩinĩ wa situation kana ũgĩtonyio, maũru mothe monekana makoragwo arĩ we. Nĩkĩo wonaga ona mũtumia mũrũme angĩkua, the first suspect nĩ mũka ũyũ, ageragĩra ruo matukũ marĩa aracaya nĩ ũndũ wa maithori ma mũrũme wake. Ndahoya Ngai entrance cikamũtwara handũ ta hau, mũiguithio ũru ngoro na munwo thimo nĩ maũndũ mũtekĩte. Mũthenya ũcio ndũkanarekwo ũkie nĩ Ngai na itũra rĩu Ngai akagiria rĩgĩe na entrance thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ mũndũ ũyũ nĩwe ũtũmĩte kũgĩa na thĩna bũrũri ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo ũngĩthikĩrĩria, Samsoni ndaninĩte thikũ 2 kuma atonya kwa Filisti, kwagĩa na thĩna ũkoretwo kuo for 5 years, thĩna nĩwe. But I'm telling you this, Ngai nĩ akaũni mathĩna maku atuĩka nĩwe entrance yaku, na mbara ciaku nĩ agacitua personal. Kũrĩa wanarumwo, akarũa tarĩ we mwene warumĩtwo, tondũ mwana ena kĩmira, nyina nĩ ũkuaga gĩconoko. Ngai arokua gĩconoko kĩanyu in Jesus name. Amen. Haya, ũrĩa tũnyariraga nĩ ũyũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, Ah. atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro ciao ciaiyũirwo nĩ gĩkeno, magĩkiuga atĩrĩ, "Samsoni nĩetwo oke eke maũndũ ma gũtũthekia." Nake Samsoni agĩgĩtwo oime kũu korokoro-inĩ. Mũndũ ũyũ atũrĩte korokoro-inĩ, we ndarĩ mũndũ wa kũmũthekia, aigĩrĩirwo cira ũtarĩ wake, nĩ akũrĩtwo maitho, and they are taking merry of the pain he is going through. Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia andũ arĩa mũiganaine nao ta downfall yaku, makuone wĩ thĩ wao. I'm telling you this, brothers and sisters, gũtirĩ kĩndũ kĩũmagĩrĩria your friends ti gũkua gwaku. At least ũkorwo wĩ haha, me haha, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mone Ngai, na no ũtũme nginya mathiome, no ũtũme mahingũkĩrwo nĩ igũrũ, just kũigua competition yaku nĩ yathengathenga. Ndahoya Ngai, angĩkorwo magakena twaikũrũka, nĩ makĩrakare nginya tũgakua. Mwathani arogocwo. Mamũtunye. Mamũmunya maitho na marenga njuĩrĩ. Rĩu maramwĩta atarĩ na hinya nĩgetha mamũnyunye. But something is going to happen. O ndagĩka ĩyo mongana othe nĩgetha makene rĩ. Ehe. Nake agĩka maũndũ ma gũthekania. Nake agĩka mĩnyonyo hau. Arĩ mbere yao. Nao mamũigĩire gatagatĩ ga itugĩ cia nyũmba ĩyo maarĩ. 26. Yes. Nake Samsoni agĩkĩĩra kamwana karĩa kamũnyitaga atĩrĩ. Ngai nĩ ahete Samsoni kamwana thĩinĩ wa situation yake na nĩ ngũhoya Ngai thĩinĩ wa thĩna ũrĩa ũgakorwo wĩ thĩinĩ waguo Ngai agakũhe mũndũ ũmwe tu ũngĩkũruta thĩinĩ wa situation ĩyo. Amen. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mathiaga thibitarĩ o hau wakoma thibitarĩ Ngai nĩ akũheaga mũndũ ũmwe wĩna kĩrĩa ũtarĩ. Okorwo ndũrĩ mũndũ wa gũka gũkuona, Ngai nĩ akũheaga mũndũ ũkomete haha wonagwo ndĩirĩ, mũrĩaga ciake na mũtirĩ a bamĩrĩ ĩmwe. Ũngĩthiĩ njera, Ngai nĩ akũheaga mũndũ wĩ riko ũgayaga ngima na mwĩ ndũgũ nake. Nĩ ma ndũrĩ kwa nyũkwa, no ngima no ũrĩrĩaga ona wĩ korokoro-inĩ. Ngai ndagakuma mũndũ ũmwe. Ndahoya atĩrĩrĩ, in every situation you are in, Ngai arokũhe destiny helper na destiny connector. Na mwarimũ wakwa, may he rest in peace, Dr. Mwaniki, nĩerĩgĩte kũnjĩra kaũndũ itarĩ ndamwĩra, na nĩ ngũmwĩra tondũ na inyuĩ mũrĩ athomi hamwe na niĩ. Madam Sir, mwarimu wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, Dr. Mwaniki, na mũndũ mũthomu ena PhD cigana ũna no nĩ akĩhurũkire, twathomithagio nake twĩna mweni, atĩ Ngai angĩgakũhe mũndũ mũkĩgu tawe, Reverend sir, Ngai angĩgakũhe mũndũ mũkĩgu tawe, never lose that friend. Ti Ngai angĩkũhe mũndũ mũgĩ tawe, mũndũ mũkĩgu tawe. By which I mean, no ũkorwo biũ wĩ njaga, ũkĩhũrwo nĩ ũndũ wa ũndũ wĩkĩte, arege kwamba kũ understand mahĩtia nĩ maku, ambe akũnyite, agũcokie na mũciĩ, agagũkũmagĩre kuo. Angĩkorwo arevi nĩ makuaga mũrevi, ũnyuire njohi na ndanamagũrĩra, agakua makainũkia mũciĩ, arĩũkwo makahũra. And that's how my father was. Ndathire Thika Technical College, ngĩkorwo ndĩna radio ndagũrĩte tondũ wa electronics, ngĩgũra radio ya ngiri 17. Na ngiri ici 17 nĩ bithi ya tamu ĩho ndathiĩte kũrĩha, ngĩthiĩ ngĩrwo nĩ ndĩhe. Ngĩmwĩra ĩhĩ ndĩna bithi ya semester anga ya kerĩ tuition. No ndarĩhire thutha ũcio. Ngiuga ndĩna bithi, ngĩnengera my father mbeca cash, thiĩ ũrĩhe. Ngĩthiĩ harĩa ha bursary ngiuga ndĩna mbia ngũrĩhaga cia semester ĩno. Ngĩrwo hatirĩ thirĩ waku. Ngĩmera niĩ rĩ, mũtikĩne rĩciti. Makĩndutĩra rĩciti makĩne na ndirĩhĩte. Korwo ndona ũgĩra nayo rĩngĩ. Kaĩ mũkĩgu. Ona ũkũmanengera citwarwo kũ no ona wĩ mũhonoku. Ngĩmera njĩke atĩa nacio? Makĩnjĩra matiũĩ tondũ mandĩka rĩciti ĩngĩ rĩ, mekuga nĩ yake. Ngĩkĩmera nĩ wega Ngai aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro cianyu. Ngĩhũra wa thutha. Ngĩthiĩ ngĩtonya nduka. Ngĩruta mũnyama wa macini yetagwo hi-fi MHC 200 Sony mini hi-fi. Ngĩthiĩ nginya college. Rwĩmbo hĩndĩ ndarĩ DJ nĩguo iguaga cagĩthekerera haha. Ndarĩ na sound yakwa yetagwo Shockwave Sounds. Ndetaga DJ Rude Boy. Ndetaga Rude Boy. Tiga ona 44 haha, niĩ ndarĩ 55. Ndetaga DJ Rude Boy. Outer Executive Technical Massive. Adimu mkamtuasha dabuba kaida kankara ja I might yae. Yani ndarĩ kĩndũ kĩũru. Ngĩina rege tirin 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 titin tan tan. I'm gonna be iron. Awolan. Ndarĩ kĩndũ ta kĩu. Ngĩigua wega ma ndĩna macini. No mũthenya nĩ waigĩtwo cikamenyekana nĩ mũndũ wetagwo taniĩ. Warĩhĩte niĩ ndirĩhĩte. Mũthenya nĩ akĩmenyire agĩtũmĩrwo mbiru arĩhe rĩa kerĩ. Na kwanja tondũ caitani no nũgũ imenyekanaga ndũrĩhĩte ũtarĩ. Ndũngĩra ndũrwo thirĩ wene wĩ nacio. Reke ithire o harĩa ciathirĩra nĩguo na message yaingĩra. Ngĩra ndũrwo ndĩhe mbia ciene. Ngĩcaria gwa gũthiĩ gũtirĩ. Mũthenya nĩ ndĩmũĩ, mami nĩ ndĩmũĩ. Ngĩtua ũhoro ũcio ndigũthiĩ, ngĩthiĩ internship kambuni ĩ Thĩka, thũkũmage. Ngĩthũkũma ndarĩagwo ngiri o mweri, ko ndabatara kũruta wĩra kũu mĩeri 24, nĩgetha nyone ngiri 24. Mweri wa kerĩ mũthee etio mbia twĩ internship. Amenya atĩ ndiarĩhire, ona nĩwe werehire. Ndoima internship ndĩ college, akĩĩrehe na ngari ya college, ya wĩra-inĩ. Kĩngeithia, kĩnja mũriũ kũhana atĩa, ngĩhũti na ũru dadi. No ũrathoma mũno mũno mũno, gũtirĩ kĩndũ itathomete. Aha, aha. Wĩra no ũraruta, ngĩmwĩra ndĩ mũru, ndĩ mũru, ndĩ mũru biũ. Na hĩndĩ ĩyo nginya thitima barubu ndingĩkĩra, njũria kũina rege. No ũrathoma, ĩĩ no ndĩrathoma. Kĩnja nĩ sawa sawa. Akĩnjĩra ngwendaga rĩciti ya mbia iria ndakũnete. Ngĩmwĩra nĩ yorire, nĩ tũthiĩ nawe tũgetie copy. Twakinya ho, nĩguo twakorire ndiarĩhire. Ngĩcia kũnengera mũthee rĩndiũ akendie erĩhe. My father tondũ nĩ mũkĩgu ta niĩ, ndahũrire. Oigire nĩ sorry, nĩ ka mistake kanini, mbia nĩ tũkũrĩha. He's a good man. Akĩra mwarimũ ndũgatangĩke ngoro, this money we are going to offset it, nĩ ngũrĩha. Na ndũkamake, ona akĩrĩha down payment 10,000 oyai mũrĩage. Mama gĩkena na makĩigua wega thayũ. Agĩcoka akĩnjĩra ndiragũtiga, nĩ tũrathiĩ nawe tũga celebrate na hau mbere. Ndĩ mũndũ wa college, no gwitũ nginya kũrua na kũhikania ti ũndũ. No mũhũrwo we na mũkaguo na kana karĩa we atuĩtwo, amũhũre mũrĩ othe. Reke ngwĩre kamũthako karĩa ndambĩrĩirio ndĩ thĩinĩ wa Land Cruiser ĩyo Defender 110 ya wĩra-inĩ kwa Kari. Ndambirie kũhũrĩrwo hau, ngĩhũrwo, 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 ngĩaga hinya, ngĩthiĩ ngĩgũrĩrwo indo cia kũrĩa Thika taũni December. Ngĩrĩa ngĩhũna, tũgĩkoma hau kĩruru-inĩ kĩa Wangari Garden, ngĩimbũka, tũgĩtonya thĩinĩ, ngĩhũrwo, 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 nginya kĩũnyũ no ndĩrahũrwo, kaha-inĩ no ndĩrahũrwo, twĩ kĩũnyũ no ndĩrahũrwo, ngĩkinya mũciĩ, agĩtũma ngari ya wĩra-inĩ ĩthiĩ, agĩthiĩ agĩthuna moko. Rĩu ona handũ ha kũhũra na thanju, ti imagine thoguo agwĩkĩte ũũ, na ena mĩaka 60, na wĩna twendi akwĩraga ũka ũũ, ũngĩka atĩa na ndwĩbanga? Na waga gũbanga back no ĩgũkũhũra nĩ kũrega gũbanga. Rĩu no mũhaka ũbange mũrũe. Ngĩhũrwo. My father ndarĩkia college, nĩ ndamũririe, wandeteire nĩkĩ twĩ college? Na twakinya hau ngĩti-inĩ ũkĩhũra. Akĩnjĩra ũndũ ũyũ, we ndũrĩ mũgĩkũyũ, wĩ mwana wakwa. Ingiuga wĩ mũici harĩa, nĩ ũgathũkĩrio marũa na ndũgathiĩ rũraya. Reke ngũhũre ngũroretie na mũciĩ. Ngai witũ aromũhũraga atarĩ mbere ya arĩa mamũmenaga, na amũhũrage amũcoketie na mũciĩ. Cio nĩwe ndĩrakora mũndũ mũkĩgu tawe, ona wĩna scandal, no ambe akũhithe, ngoro yambe ĩhone. Harĩa mũgacemania agagũtukũrĩra hau, no ndagakwanĩka akũnine. This is the kind of people. Mwathani arogocwo. Njama ĩno ndĩrĩ mũndũ wa kũmĩsupport ĩtagwo Samson. Nĩ atwarwo handũ and there is nobody to support him. Nginya mũka ũrĩa watũmire akũrwo maitho, we arĩ mũũgĩ, Samson e mũkĩgu. Ta thoma wone hegũthiĩ atĩa brother. Nake Samsoni agĩkĩĩra kamwana karĩa kamũnyitaga atĩrĩ, Ngai akĩmũhe kamũndũ gakĩgu take. Ta reke hutie itugĩ ici itiirĩte nyũmba ĩno. Reke hutie itugĩ iria inyitĩte nyũmba ĩno. Ndĩciigue. Nyambe ndĩciigue. Nĩgetha ndĩĩtiiranie nacio. Ndĩĩtiiranie nacio. Na rĩrĩ, nyũmba ĩyo yaiyũrĩtwo nĩ arũme na andũ-a-nja, o nao anene othe a Afilisti maarĩ kuo. The next verse. 28 Yes. Nake Samsoni agĩgĩkaĩra Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Reke wone ngoma. Yaani mũndũ mũgĩ no gũkũ gũtirĩ kĩndũ. Akĩra Ngai atĩa? Jehova Ngai, Jehova Ngai, ndagũthaitha ndagũthaitha ũndirikane ũndirikane na ũhe hinya. Na ũhe hinya. Ndagũthaitha Ngai, o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki, o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki, nĩgetha ndĩrĩhĩrie, ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti o ihinda Nĩ rĩrĩ. njũĩ nĩguo mũiguaga arĩa mamũtunyire maitho, cioneki cianyu mwabangĩte. Ndiru yarĩ njega ũgĩcea na mũndũ, akĩmĩnina na akĩmĩoya ĩgĩtuĩka wake. Mũndũ wa ũkatiĩire mũkĩgĩa ndũgũ, ũkĩĩra ũngĩ agĩgũtunya we akĩhika. Handũ warĩ ũthiĩ wĩra, ũkĩĩra mũndũ agĩthiĩ akĩ apply, na hoyaga o mũndũ ũmwe we akĩoywo agĩthiĩ. Ũyũ wagũtunyire kĩoneki maitho magĩthiĩ ta ma Samsoni, ũkera Ngai ndeithia tu. Onokorwo ndũkũmũtunya wĩra wake, he mwega gũkĩra wake nĩgetha atĩe Ngai. Hĩndĩ ĩyo ya kwĩrĩhĩria yakinya-rĩ, menya ndũkanakĩge ta Samsoni. Egwĩka atĩa? Nake Samsoni agĩkĩnyita itugĩ icio ciarĩ cia gatagatĩ, iria ciatiirĩire nyũmba ĩyo, agĩĩtiirania nacio, kĩmwe agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũrĩo, na kĩrĩa kĩngĩ na guoko gwake kwa ũmotho. Nake Samsoni agĩkiuga atĩrĩ. Nake Samsoni, tũgĩthiĩ, akiuga atĩrĩ. Ndĩrokuanĩra na Afilisti. That's the mistake he did. Ngai nĩ arĩ na ũhoti wa kũũragĩra Samsoni Afilisti. Nowe to nĩ aiguĩte matũ make entrance, kwĩrire guard the entrance, tondũ tuĩkaga kĩrĩa ũiguaga. Ũngĩona ndũrĩ hakiri ndũkagĩa na hakiri. Samson andũ mamwĩrire tũkire haha tuone Samsoni tondũ nĩ mũmene nĩ Ngai, tuone Ngai akĩmũraga. Koguo Samson akĩ-internalize atĩ we no egũkua. Nĩkĩo arera Ngai ndeithia gũkua, to njĩrirwo no ngũkua. Oh my God. Yaani wĩ mũrwaru na ũrayara mũtungatĩri, ndeithia mũtungatĩri ndakũhoya nĩgetha andũ mahote kũ afford mbia cia ithandũkũ. Nĩ kwene ũraikara kwa your sister na nĩ ambia gwĩka matharau handũ ha wĩre Ngai akũhe nyũmba yaku ũkera Ngai ndeithia ngĩe na mũndũ ũngĩhe fare ya gũkinya gĩcagi nĩgetha thiĩ ngakue. But the entrance nĩ aingĩrĩtie gĩko matũ-inĩ make atĩ we nĩ mũndũ wa gũkua na ngai ya Dagoni yoiga atĩ nĩ egũkua ũmũthĩ. Ona agĩthiĩ mbere ya ngai wake athire ena mentality ya dead. Ndamwĩra ũũ, maũndũ nĩ marĩritũhaga but never put it in your heart, igai rĩaku ti rĩu. Ona kũngiura El Nino nĩ ĩgatũtiga. Kũrokire Covid ĩroraga andũ mena mbia na ũhoti ĩratũtiga. Twamĩhotire nakĩ? Na gwĩtĩkia Ngai na gũkunĩka entrance nĩgetha bacteria itigatonye. We guarded the entrance tũgĩtigwo muoyo. Ti njanjo nĩ entrance twagitĩrire. Tũkĩhinga kanua ĩkĩaga gwa gũtonya na tũkĩhinga matũ tũgĩtĩkia tũtigũkua. That way we have survived. Every time guard the entrance. Ona ũguo ndĩrakwarĩria ũmũthĩ, thikĩrĩria kĩrĩa gĩ gĩaku. Okorwo he handũ ũreretwo nĩ wathira, ĩra Ngai ndigũthira, tondũ andũ makiuga nĩ ngũthira, entrance ya gũtũ gũkũ ĩkiuga nĩ ngũthira, gũkũ kũngĩ nĩ kũrĩ Ngai waragia nakuo na akanjĩra ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo, nyonanagie mawĩko ma Jehova. That is the entrance and the confession. Erire Ngai tigana na niĩ nĩgetha akue na njangiri ici. Angĩkua na ndũrĩka icio rĩ, who has won? He has lost. Kwanja rĩrĩa Ngai ũnjigue rĩrĩ tu rĩa mũico. Ngai ndanogete nĩ kũmũigua maita maingĩ. Ngai ndabangĩte akue na agakuĩra gwa thũ ciake. Secondly, Samsoni handũ ha gũthiĩ kũmomora entrance nĩgetha ore, amomorire pira nĩgetha makuanĩre. Angĩkorwo nĩ kũrĩ pira cia kwanyu cia witchcraft, tigana nacio. Ĩra Ngai gwitũ nĩ kũrĩ roho wa witchcraft na roho wa thĩna. Tũhe entrance na exit nĩgetha tume thĩinĩ wa mbara ĩno. Mwathani arogocwo. Amen. Agĩkĩinamĩrĩra, Kĩinamĩrĩra. Akĩruta hinya ũrĩa wothe arĩ naguo. Akĩruta hinya ũrĩa wothe arĩ naguo. Nayo nyũmba ĩyo ĩkĩgwĩra nene. Ona andũ othe arĩa maarĩ kuo thĩinĩ. Tondũ ũcio andũ arĩa oragire agĩkua marĩ aingĩ gũkĩra arĩa oragĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Na maingĩhire na mũndũ ũmwe na nĩwe mwene. Andũ arĩa mekaga theology wega nĩ mamenyaga wega hatirĩ ngiri magana Samson oragire. The extra number of people he killed that day was plus one, and that plus one was him. Ndũkanetĩkĩre kũhe thũ yaku mileage atĩ nĩgetha Ngai witũ agocwo. He killed himself. That was suicidal. And let me tell you, brothers and sisters, tũkĩgandi entrance nĩgetha tũgandi matũ maitũ kĩrĩa marĩiguaga na maitho maitũ kĩrĩa marĩonaga. Ona thĩinĩ wa social media, ona andũ magĩthiĩ makĩrĩa makĩnyuanaga, magĩkĩraga makĩrutaga, magĩakaga magĩtharagia, makĩhikaga magĩteagwo. Guard your eyes and your thoughts. Guard meciria na matũ maku matikahandwo mbegũ nĩ shaitani, because if you don't guard the entrance you will die with the enemy. Arega kũgandi entrance yake ndĩgatonywo nĩ roho ũyũ, we mwene makuire na thũ ciake. Na reke ngwĩre ona mathĩna marĩa mũragerera, because some of you have already entered, mũragandi entrance mwĩ thĩinĩ. Ũraria ũhoro wa thĩna wĩ thĩinĩ waguo, ũraria ũhoro wa rejection wĩ thĩinĩ wayo, ũraria ũhoro wa depression wĩ thĩinĩ wayo, ũraria ũhoro wa ndwari ta ĩyo twĩ thĩinĩ wayo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, ndũkũbatara kũgandi entrance, Ngai arokũhe exit ya kuma thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Let me teach you something. Na reke tũkwaragia na admin rũcinĩ na twatheka mũno tũkĩaria ũhoro wa magongona, na kwahotekana Reverend Sir, tukiingia January andũ aya tũmarute ũhoro wa magongona, to know what is an altar, what is a sacrifice, what is a who is a priest and what is deity. Andũ aingĩ tũtũratwaragia haha nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Kaini arumwo na Habili agĩtĩkĩrĩka. Ndũ makanjĩra ĩhĩ Kaini ndarutire mbũri, arutaga mbũri arutĩte kũ? Na korwo Sir James Kaini nĩ ahoire mũrũ wa nyina mbũri amwĩre he mbũri ngarutĩre Jehova, Ngai angĩoigire ire arĩme gũkuma, na tondũ ndarĩmaga mbũri mũrũ wa nyina arathimwo. So gũtirĩ ũndũ Kaini angĩekire, he did the best. Ndĩmũhe food for thought. Gĩtũmi gĩa Kaini arumwo ti igongona arutire rĩũru. By the way, Kaini arĩ na igongona rĩega gũkĩra Habili. Yeah, I love the silence. Kaini arĩ na igongona rĩega gũkĩra Habili. By this virtue, Kaini athĩnja mahuti ta maya na magĩtoga mũno nginya itũngũrũ igĩtoga mũno ciambatĩte. Habili agĩthĩnja ngoima yake mbere ya Ngai na ĩgĩtĩkĩrĩka na ĩkĩnunga wega choma. Nĩ harĩ ũndũ wathire na mbere ciana cia Ngai. Habili athĩnja ngoima yathecwo ngingo ĩkĩrĩrĩra Ngai. Koguo ngoima ya Habili ĩgĩtĩkĩrĩka. No Habili ndarĩirie Ngai. Ndarĩirie Ngai Habili. Athecire tondũ nĩ mũndũ mũtongu mbia ciake ona akĩrutaga wĩra wa drugs ona arutĩte wĩra wa ũici na wash wash mbia ciake no imwarĩrĩrie. He never offered himself. Ũtonga na mwĩtĩo nĩguo arĩ na Habili. Aruta indo ciake mbũri nĩyo yaiguire ruo, we ndaiguire ruo tondũ arĩ na mbũri ingĩ. Koguo yaigua ruo ĩkĩrĩrĩra Ngai, we agĩkira. Igongona rĩgĩtĩkĩrĩka, Habili akĩregwo. Wathiĩ gwa Kaini aruta mahuti a macina matiarĩirie Ngai. Igongona rĩkĩregwo. Rĩaregwo Kaini akĩarĩria Ngai. Akĩmwĩra ndirikana ndikanoragwo, we agĩtĩkĩrĩka. Koguo Kaini igongona rĩaregirwo, we agĩtĩkĩrwo. Habili igongona rĩetĩkĩrirwo, we akĩregwo. Kuma hau tondũ Habili ndanaruta igongona arĩria Ngai nĩ ũndũ wa mwĩtĩo kana kũigua te mũtongu, we mwene wathĩnja atanaria, Ngai agĩtũma Kaini oke amũthece nĩgetha agwe thĩ, we mwene thakame ĩ tĩri-inĩ arĩrĩre Jehova. Arĩrĩra Jehova, it was too late. Thikĩrĩria haha, Habili e mũndũ mwega, ndarĩ mũka, ndarĩ ciana, rũrĩrĩ rwake rũgĩthira. Kaini e mũndũ mũũru, akĩgĩa mũka na akĩgĩa na city of Edom. Nginya ũmũthĩ ũyũ agĩtũra muoyo, agĩciara Mathusera, agĩciara kahĩĩ getagwo Lameki, agĩciara Nuhu. Thĩinĩ wa Genesis 11 verse number 5 akiuga atĩ Ngai nĩ ahete Nuhu ũrĩa ũgatũninĩra kĩrumi kĩrĩa gĩa tĩri kiumanĩte na waganu ũrĩa Lameki baba na ũrĩa Kaini ekire. From that day mbura ĩkiura ĩrĩa tũitangaga maĩ haha mbura ũguo na maĩ maĩ maitĩka tĩri ũgĩkira kĩng'ũki gĩgĩthira. From that day nyũmba ya Kaini ĩkĩrathimwo. Habili ndarĩ na nyũmba, he even had no chance. Kĩrathimo gĩake rĩa kĩ? Arathimagwo nĩgetha atware kũ? It was all useless. Ndaruta ngoima ndakua, no yateithia. Koguo ngoima ya Habili, Habili arĩkia gũkua mbũri ciake ciothe thĩinĩ wa Isiraeli, na mũthikĩrĩrie, thĩinĩ wa Isiraeli mũndũ angĩakuire atarĩ mwana, mũka wake, mũtumia wake oyagwo nĩ brother nĩgetha brother ĩyo ĩmũthambie maithori ma macakaya yonane nake nĩgetha ĩciare nake. No ciana itigetwo cia ũyũ ũraciara nake, ciana igetwo cia ũrĩa wakuire nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre. Agagĩthambio akonana na brother ya mũkui mũrũme nĩgetha mũrũme rĩtwa rĩtũre. Ũguo nĩguo gwathiaga. No Habili tondũ ndarĩ na mũka, arĩ na mbũri, wona akua Kaini akĩoya mbũri agĩcithambia. Nĩkĩo Nuhu onire mbũri cia gũtonya nacio thabina nĩgetha arathimwo. Moima nja wa thabina agĩthĩnja mbũri, nyũmba ya Kaini ĩkĩrathimwo. Mũndũ ũyũ arĩ njangiri na arĩ ndũrĩka. Nĩkĩo ndũrĩka na gũkũ irarathimwo ikagĩa na mĩciĩ na ngari na indo. Mũkirĩte kanitha-inĩ because you don't know how to guard your entrance. Nĩngũhoya Ngai mũno mũtikanarute igongona haha, praise team mũkĩina haha, mũrutage wĩra wa gũtwara andũ matu-inĩ mwĩyendeire na ngoro theru na marigĩrĩrio ma ũhoro kĩrĩa kĩheanagwo na magai marĩa moimanaga na ũtungata ũyũ ũgaikara haraihu na inyuĩ. Ngai arogiria ũhoro ũcio ũkahanĩka na thimũ ĩyo ndĩkanoinano kũrĩa manainĩra Ngai thaburi rũkũyanda mũrimbi kuci. Mũtikanatũre kwa Ngai athuri aya mwĩ haha, mũkarĩkĩrĩria mũtete mathaa manyu na mwainũka marigĩrĩrio aciari anyu mageragĩre thĩna na mũrimũ. Kuma ũmũthĩ tũtirĩ na ũhoti mũnene, no angĩkorwo thakame nĩ njigũ Ngai aromũkenia. Nĩ mũrĩrĩte mũno harĩa mwaregeirwo. There was a reason, because tomorrow gĩũthi nĩ kĩgarũrũkanaga na ũrĩa wetĩkĩrĩtwo akaregwo. Kirĩrĩria na ũmenyerere entrance, tondũ Kaini matũ-inĩ make ndetĩkĩrire gũkua. Samson oigire nĩ ngũkua na thũ ciakwa, agĩkua. Kaini oigire ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo, agĩtũra muoyo, akĩona kana ga kwĩrira. Kuma ũmũthĩ ndũkoigage nĩ ngũkua, ona ũngĩkorwo wĩ thibitarĩ ũgĩkua, ugaga nĩ ngũtũra muoyo, tondũ entrance ya matũ makwa gwĩkĩragwo ciugo cia gũtũra. Let me surprise you brothers and sisters. Isiraeli makinya bũrũri wa Kanani, wa Misiri, kwarĩ bũrũri wa waganu. Ngai akĩmahe handũ hetagwo Gosheni, a problem free zone. Magĩthiĩ Gosheni Gũtiarĩ njũkĩ, gũtiarĩ ngi, gũtiarĩ mbura ya thakame, gũtiarĩ ciũra, gũtiarĩ mahiga, gũtiarĩ gĩkuũ kĩa marigithathi. Ngai akĩmahe thayũ thĩinĩ wa ũkombo. Tondũ no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũkombo, no nĩ harĩ handũ he thayũ, because katikati ya dhoruba kunao makao pa ma amani, makao ya amani. In the storm there is a place of tranquility. Gatagatĩ-inĩ kĩheo Gosheni, ta gĩthikĩrĩriei. Ũtukũ ũrĩa moimire Misiri, matongoretio nĩ Mutha na kĩrĩkanĩro, na mũraika wa kũrindũra na akĩmatongoria, mamoimagarĩte matigĩte Firaũ na mbũtũ yake, nĩ harĩ ũndũ wahanĩkire. Na mũthikĩrĩrie ciana cia Ngai, nyũmba iria maikaraga na itũũra rĩrĩa maikaraga, matiamomorire nyũmba Gosheni, matiatharirie itũũra, na mĩrango matiatharirie rangi. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ amenyaga Jesu nĩ agaciarwo na nĩ akahithwo Misiri, akona ha gũthiĩ kũhithwo. Thĩna ũrĩa ũragerera, na ũkona thĩna ũyũ ndũrathira. You entered into a problem and then when the dispensation is gone, shida imebaki. Ngai nĩ abangĩte thĩna ũcio ũkahũthĩrwo nĩ Ngai kũgocithia Ngai na gũkũruta gĩconoko-inĩ mũthenya ũmwe in Jesus name. Itũra rĩa Gosheni, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, itũra rĩa Gosheni rĩtiamomorirwo. Rĩtiamomorirwo. Nyũmba ciakuo Nyũmba ciakuo itiamomorirwo. itiamomorirwo. Mĩrango yakuo Mĩrango yakuo ndĩathambirio thakame. ndĩathambirio thakame. Nĩ tũgacoka rĩngĩ. Tũgacoka Tũkoima rĩngĩ. na ũhotani. Tukauma na ũhotani. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. So in every problem you are going through, ndarĩria arĩa matatonyete thĩinĩ wa problem, makandi entrance. But if you are already in a problem, Ngai arokuonia exit procedure na exit strategy na atũme njĩra ĩyo ĩhũthe mũno, tondũ ndamwĩra kuma thĩinĩ wa thĩna, you don't need to open, you can break the door of exit, ume thĩinĩ wa thĩna ũcio. Na watua gũcomoka thĩinĩ wa thĩna, na nĩ ngũmũtichi mũkĩhoya, ũkĩra Ngai anine roho wa thĩna kwanyu, tigaga kuga Ngai ahingũre mĩrango. Aha, ĩraga Ngai munya mĩrango. Samsoni nĩ kũmunya amunyaga, na toro nginya arĩ mũndũ mwaganu hĩndĩ ĩyo akĩmunya mĩrango ya itũũra. No rĩrĩa arĩ mũthingu after kwĩhinga thikũ 41 handũ ha mĩaka wa mũgwanja, which means Nuhu mũtumia wake ohire nda ya kairĩtu marĩ o thabina. Oima nja agĩciara kairĩtu. Ti gũthata athatĩte, Ngai nĩ amenyaga ũru ũroka. Kĩrĩa Ngai akumĩte nĩ aramenya ũrenda gũthiĩ handũ hana no hena gĩkuũ kĩ mbere. Ngai arokuma kĩrĩa angĩkũhe gĩgũkenia gĩgũtware ũru-inĩ. Rũciũ rwakinya Ngai nĩ agoka. Nĩ caitani ũtũhĩngĩcaga. Sir James, as I conclude, mũtikahenio nĩ ngoma. Ngai nĩ amwendete na kũrĩa mũthiaga mũrango-inĩ wa itũũra nĩ Jesu mũgakora kuo. Ena gates of the city. Mwathani arogocwo. Ndĩrĩria andũ haha Wednesday, cũcũ witũ, na ndamwĩrire haha, erĩgĩte piũ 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 kũmũtũmĩra message. Na ndamwĩrire, ndikana ndamwĩrire haha, ngamũtũmĩra mbia agũre ng'ombe. Na ngamũtũmĩra ngiri mĩrongo mĩrongo ĩnana, twĩna cousin cigana ũna, agũre ng'ombe gĩcagi, ng'ombe njega cia ngirĩndi gacau. Twathiĩ twabanga mbia twamũtũmĩra ngiri mĩrongo ĩnana, ngĩnengerwo ngĩitũma. Na agĩkena mũno, na agĩikara na mbia ciake. But a problem came. O hĩndĩ ĩyo mbia-inĩ ciake, agĩthiĩ gũthoma message, akĩhihinya delete. Message ĩkĩũra. Cucu akĩoya nguo na igũrũ, akiugaga mbu, atĩ nĩ ciora. Ciathira na iriũko rĩmwe, ngiri mĩrongo ĩnana wũi, ciathiĩ na iriũko rĩmwe. Na nĩ message atharia. Tondũ we oe message nĩyo ĩna mbia ciake. Akiuga mbu akĩoya nguo na igũrũ. Arĩa maiguire my sister, karĩa kanini getagwo Grace monete haha. Kaigua, gakĩmaka gakiuga gũtheka, gakĩnjĩra Rev, ĩĩ, cũcũ nĩ ararehe thĩna, nĩkĩ? Atĩ mbia nĩ ora, nĩ ciora. Ngĩmũria ciathiĩ kũ? Ndiramenya reke ndĩmũrie. Akĩnengera cũcũ thimũ. Ngĩmũria mũkũrũ nĩkĩ? Akĩnjĩra hĩ wa niĩ, gũthũkanire mũno, nĩ waikia mbia icio? Nĩ waikia ng'ombe ĩyo? Ngĩmwĩra nĩ ndaikia ng'ombe ĩ. Rĩu ũrĩkamaga kahora. Akĩnjĩra nĩ yathiĩ ĩtokĩte. Yaiywo ona ĩtokĩte. Ngĩmwĩra cũcũ yakĩiywo nũ ĩtokĩte? Akĩnjĩra ndathiĩ kũhingũra rĩ, kanyamũ kau gathiĩ. Gatũ. Kohoro kau, kanyamũ kau ka message. Gathiĩ, ĩĩ. Rĩu cũcũ agambire rĩ, arĩrire, ndangĩkirĩka. Mbia nĩ ciathiĩ. Tondũ we meciria make, nĩ ahandirwo nĩ caitani mbũgũ. Yũĩ atĩ wona ciatharũka nĩ ciathiĩ. Ngĩmwĩra ndũkamake, ndathiĩ Nairobi nĩ ndatongire. Tigana na icio, nĩ ngũgũtũmĩra ingĩ. Ngĩoya message ĩrĩa ndatũmĩirwo ngĩ-resend. Igĩũka ikĩite. Ni macucu, ah, by the way gũtirĩ mũndũ mũtongu Nairobi ĩno ta niĩ. Kũringana na mũkũrũ ũcio. Ngĩmũtũmĩra 80 ingĩ message forward. Akĩnjĩra wa niĩ nĩ cioka. No iria cia mbere tũgwĩka atĩa? Ngĩmwĩra ndũkamake nĩ ngũikinyĩra. Amba ũhũthĩre ng'ombe na icio. Kuma hĩndĩ ĩyo, cũcũ agĩkena, nginya ng'ombe yake hakuhĩ amĩte niĩ. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ciana cia Ngai, kĩrĩa kũrĩ nĩ gĩkĩ, shaitani kĩrĩa angĩhota gwĩka no gũtharia message ya kĩrĩa Ngai witũ akũigĩire. No ũngĩtia statement, ũtonga waku ũrĩ oho, ũtonga waku ũrĩ oho, the wealth is still there. Let us all stand up before God. Ndũkanahenio nĩ shaitani. Ona ũngĩkorwo wĩ mũrwaru, health yaku ndĩthiĩte, God is guarding the entrance. Message no yo yora. Ona ũngĩkorwo wĩ handũ wĩna depression, we ndũrĩ na depression, wĩ mũhonu. Kĩrĩa kũrĩ no message yora ya kuga atĩ we wĩ mũhonu. Angĩkorwo wĩna mbara ũragerera, kĩrĩa kũrĩ no message ya thayũ ya thenga, no gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩthengete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndamũhoya ciana cia Ngai, matukũ marĩa mũgũtũra, Ngai witũ ndakanetĩkĩre mũhane kamũgeka karĩa kaigagwo nyũmba haha nja kandĩkĩtwo welcome. Nĩko keraga mũndũ welcome na nĩko karangagwo mũno. Oh my God, kamũgeka karĩa keraga mũndũ karibu nyumbani nĩko karangagwo mũno, gakegirĩrio na gagatigĩrwo iratũ cia kũranga. No mũgeka ũrĩa wĩ nyũmba ũtaragĩria mũndũ ũtũraga wĩ mũtheru, ũtonyagwo nĩ mũndũ atarĩ na iratũ. Ngai witũ ndakanetĩkĩre mũtũrio harĩa entrance mũhana kamũgeka mwĩraga andũ welcome na marigĩrĩrio mohoro, they'll trample on you. Ngai aromũtonyia kũrĩa thĩinĩ kũriku, mũhane mũgeka ũrĩa ũtũraga nyũmba ũtarĩ hĩndĩ ũrĩ warangwo na iratũ, no ũthambagio na vacuum cleaner, ndũthambagio na brush, ũthambagio na vacuum cleaner na ũkahuhĩrwo ndawa ya Bayfresh tondũ wĩ nyũmba thĩinĩ. Ngai aramũthengia entrance na atũme mũraika mũreri. Jesu arĩkia kũriũka oima mbĩrĩra-inĩ ũguo, harĩa entrance harĩ hahinge, agĩtũma hinya wa mũraika, mũrango ũkĩhingũka. Jesu witũ akĩriũka na akiumagara agĩthiaga mbere kũrĩ atũmwo. No nĩ harĩ ũndũ Jesu ekire, agĩtiga mũraika nĩgetha ũrĩa ũgũka-rĩ anengererio riboti mũrango-inĩ haku. Wariũka-rĩ, we umagara ũthiĩ, andũ nĩ makoya ũira kũrĩ arĩa magatigwo na thutha. Andũ nĩ magacaria ũira kũrĩ arĩa magatigwo na thutha. Mũraika agĩcomoka, agĩtigwo aikarĩtie mũrango. Jesu akiumagara magacemanie Bethilehemu na magacemanie Galili, no mũraika agĩtigwo mũrango-inĩ, tondũ handũ hothe wanathikwo, mweheria wa ihiga nowe mũikaria wa ihiga. Mũndũ wĩ thĩinĩ wa thĩna ũmũthĩ, ndũkera andũ warĩ mũthĩni, o nĩo makoigaga ũyũ arĩ mũthĩni, tondũ nĩ harĩ na mũraika ũkaruta ũira. We ũkirĩte ki, Ngai akũhete kĩama gĩtarahithĩka. Ndũkera mũndũ Ngai nĩ andirikanĩte, thĩ nĩ ĩkona wĩ mũririkane, tondũ ũrĩa ũrarĩ tiguo gũkorwo thutha ũyũ. Tũkĩrĩkia mwaka wa 2023, Ngai arotũhe entrance ya mwaka wa 2024, mwaka ũtarĩ na maithori kana ruo, mwaka wĩna dispensation. Na hau mũromo-inĩ rĩ, Ngai arokũigĩra mũraika. Andũ arĩa megũkũ nĩ mekũrĩa 2024 na ũndũ wa hinya wa Ngai, na gũtirĩ kĩndũ makenda kũrĩa mahingĩrwo. Nda nĩ ya Ngai na kĩrĩa kĩombirwo nĩ Ngai, ndagĩtarĩ ndangĩkũhingĩra. Ndagĩtarĩ ahingagĩra mũndũ kĩrĩa we ombire. Ngai ombire mara maku na akĩũmba irio marĩage. Gũtirĩ ndagĩtarĩ ũgakũhingĩra, gũtirĩ mũndũ ũgakua gĩkuũ kĩa accident ya ngari. Tũrĩthiaga nacio na tũgakinya, ciathanĩtwo nĩ mũikaria wa mũrango, because the entrance to greatness is guarded by the angel of God who cannot be compromised, in the name of Jesus Christ. Thĩinĩ wa ngoro yaku, mũndũ ũrĩa ũkahana mũrata nĩgetha atonye in the friend circle of your life, Ngai arotũma ũgĩe na ũhoti wa gũvet. Ndũkae kwĩhokera ngoro yaku mũndũ ũtũmĩtwo nĩ shaitani agatuo itharaita rĩa gũkũnina, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio megũkũ maroimagara mathiĩte thĩ cia kũraya ta mũthuri ũcio twahoera haha, ũgĩkinya bũrũri ũcio nĩ harĩ mũndũ mũharĩrie mũũgĩ kana mũkĩgu tawe ũgakwenda atakũĩ, atũmĩtwo nĩ igũrũ. Arĩa othe me haha marathiĩ handũ matarĩ makoroho rĩngĩ, wakinya kũu rĩ, Ngai nĩ agatũma ũkore wetereirwo. Ngai nĩ agatũma ũkore wetereirwo nĩ mũndũ mũkĩgu tawe kana mũgĩ tawe, mũndũ ũgakũnyitĩrĩra o hamwe na ciana cianyu megũkũ na methĩ cia kũraya. Ngai aromatũmagĩra mũndũ entrance ciothe cia maũndũ manene. May it be guided by the Spirit of God. But take this minute, take a minute to tell God, "I'm taking a step of courage and I am moving to greatness, but I seek for one thing, oh God, that I may find an angel waiting for me to catapult me to greatness." Aliyeningojea pale, malaika wa Mungu, na ili akanipeleke pahali kwingine ambako nitakuwa na ukuu na mahali pa kuheshimiwa, katika jina la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Wale waliokusanyika katika makao haya, wakiwa wamama, wakiwa mababa, wakiwa vijana na walio wakongwe, waliokomaa na wasiokomaa, walio wafalme na wale wasiokuwa wafalme, wanaofanya kazi nzito na kazi ngumu, na wale kazi zao zimerahisishwa kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Tukiombea hawa wote watumie binadamu mmoja atakayewaongoja pale pote wanapoenda, na kũngĩkorwo kũrĩa marathiĩ kũrĩ na thũ njũru-rĩ, ngũkũhoya ũndũ ũmwe mũthĩnjĩri, thũ icio citũ-rĩ, tũgĩkinya kuo-rĩ, tũkore makomete, tũkore makomete, tũkore morĩtwo nĩ hinya, magĩthiĩ gũkĩra-rĩ, magokĩra twĩgwatĩire maũndũ manene. Wakomirie Iburahĩmu matukũ marĩa mũthamaki akwĩhokete, gũtarĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩamũteithirie, ona ũrĩa moimagarĩte nake Sara nĩarĩkĩtie kũnoga nĩ mũrũme na akorĩra kwa brother yake, nake Loti agatuĩka ndũrĩka na agathiĩ kwa andũ arĩa aganu, agĩtigwo arĩ wiki kĩrĩma igũrũ na mũriũ ũrĩa warĩ wa igongona, ona ndahetwo mũriũ hĩndĩ ĩyo, akĩroria maitho make na kũrĩ Ngai, akĩnjĩra Ngai, I have a place I am going. I left my father's place in Mesopotamia. I left the land of Ur. I left the land of Terah. And I'm going to a different dispensation of Canaan. But I want to move with God. And I want to enter the land with God. Ngai ũkĩmũkomia handũ ihiga igũrũ, ũkĩnyita ndũrũme, tondũ ndũrũme ya igongona rĩa Ngai nĩ Ngai witũ wĩcaragĩria. Ũgĩcaria koima, ũkĩmĩthĩnja mbarĩ igĩrĩ. Iburahĩmu arĩ toro, ndamenyaga kĩrĩa Ngai areka. Ũkĩmĩruta rũa, Iburahĩmu arĩ o toro. Ũkĩmũtinia ngingo, Iburahĩmu arĩ o toro. Ũkĩmĩtinia mbarĩ igĩrĩ, Iburahĩmu arĩ o toro. Ũkĩhetũkĩra thĩinĩ wayo kuma gĩcuthĩ nginya mũtwe, Iburahĩmu arĩ toro. Warĩkia kuma-rĩ, ĩgĩtwo muma. Ũkĩra Iburahĩmu arahũka, nĩ ndathondeka kĩgongona na ndathondeka kĩrĩkanĩro, na nĩ ndagũtua mũgai wa rũthanju rũrũ. Tua andũ aya agai a thanju, reke maandĩko maku ma thaburi mahinge. I have a beautiful inheritance. Ndĩna rũthanju rwakwa anjatũrĩire kũrĩa kũnoru. I have a beautiful inheritance. Andũ aya mena beautiful inheritance marĩ mawĩra-inĩ mao. Jesu, give them a beautiful inheritance. Harĩa maramenetwo rĩ, give them a beautiful inheritance. Na arĩa mamenetwo na makamagararwo na makanyugwo na makahana ta Kaini, ndakũhoya ũmaigĩre kĩndũ mbere yao, ũmaigĩre kĩndũ mbere yao Jesu, nĩgetha o harĩa marumĩirwo nĩ Ngai o ta Kaini magĩe na mwana ũhana Nuhu, na makamwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kĩambĩrĩria 11 yoiga 5, atĩ rĩu Ngai nĩ andirikanĩte na akahe kahĩĩ, na gaka nĩko gagatuĩka ga gũthengia kĩrumi-inĩ gĩa tĩri. Angĩkorwo he mũndũ wĩ haha wĩ suicidal, araigua kwĩruta muoyo wake, ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ, kahĩĩ karĩa gekũmũnyita guoko ta ũrĩa Samson anyitirwo, gatikareke anyite pila, no anyite gate, nĩgetha ndakae gũkua na thũ ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twasurvivire COVID na Ngai, tũgĩsurvive flood na Ngai, tũgĩsurvive ndora na Ngai, ona mũthamaki marĩa mekuo ũmũthĩ na thogora wa maguta, ciothe tũgũsurvive na Ngai, na gũkahũtha tũkorwo tũrĩ oro haha, nĩ tondũ kũrĩa tũrathiĩ mũromo wa itũra ũikarĩtio nĩ Ngai. Andũ aya makinye kũrĩa matwaraga, na ũgĩka ũguo Jesu nĩ wagocwo na nĩ wakumio, na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai watha, na kwa mũriũ na kwa muoyo mũtheru twahoya. Bring your hands together and appreciate God in a better way. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Asante. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩharia kũigua rwĩmbo rũu, nĩ ngwenda wĩnyitithanie na igongona, na ndũkahane Habili, ndũkarute tu nĩ ũndũ wa ũtonga waku, ũrute igongona rĩaku na ũrute ngoro yaku nĩgetha rĩtĩkĩrĩke nawe wĩtĩkĩrĩke. Don't be quiet, don't be silent, but create a communication with the altar and tell God, ndoimagaria igongona rĩakwa nĩgetha ngũhake ũhakĩke, nĩgetha harĩa ndĩrathiĩ ngakora wĩ mũromo-inĩ ũnjetereire. All of you, you should come to the altar. Tuwekee namba pale. Come to the altar. Those who are watching us through the media, ĩtĩkĩra kũruta igongona rĩaku nĩgetha moka haha njarie kiugo ithenya rĩaku, o ta ũrĩa Kaini aririe ciugo akĩiguĩrwo tha. Harĩa hena gĩkuũ, gĩkuũ gĩthenge, harĩa hena maithori, maithori mathenge. Tuhe rwĩmbo rũu, tukuje kwa madhabahu na sadaka yako. In Jesus name. Tusimame sote. I don't know whether there's anybody uraigua ena a special prayer na nĩ ũkwenda kũririkanwo wĩna ihoya special nĩ ũkwenda kũririkanwo. You don't have to tell me what it is, just rush to the altar. Ndũgetĩkĩre kuma kwa Ngai wĩ ngombo. Angĩkorwo wĩna ihoya special, ndinagwĩtia igongona, ndinagwĩtia anything, okorwo wĩ narĩo nĩ sawa. Ndũgaikare andũ aya nĩ marũgamĩte because of you. I want you to be here in less than a minute. I speak one word. Ndirahoya no kwaria ngwaria. Ndũgetĩkĩre kũringa frame ĩrĩa kwĩna ũndũ ũragũtanga. Angĩkorwo hena handũ Ngai mũrathiĩ thabarĩ mwĩkarĩko, ndakareke mũgakuĩra werũ-inĩ, na ndakareke mũkaga hinya na ũhoti wa gũtonya into the new dispensation. Sometimes the entrance are so much hidden. Entrance nĩ cihithagwo mũno nĩ caitani, na tũgakinya hĩndĩ tũkona kĩrĩa twĩrĩgagĩrĩra kwa Ngai Tarĩ kũhenio twahenirio. So all of us, ukifika tu kwa madhabahu pale popote ulipo, hata wengine waliokusanya katika hili kanisa, you can just lift up your hand as a sign of surrender na wĩre Ngai tu akũnyite guoko kũu, tondũ akũrekia mandũgũkinya. Mũciari anyitaga mwana guoko, na mũciari mũgĩ barabara, we no ogeraga barabara, mwana akagera thĩinĩ. Gũtirĩ mũciari mũgĩ ũnyitaga mwana guoko mwana e barabara. Hena barabara ĩngĩkũgera ngero. Mũtũrĩre ũyũ nĩ dangerous, it is very risky. Kũrĩa, kũnyua, kũhika, everything is risky. Ĩra Ngai akũnyite guoko na ndagakũgerie mwena wa barabara, na nĩgetha ruo rũrĩa ũngĩkorwo ũgereire, Ngai arũkinyie mũthia. Awa mũthingu, we wĩ tha nyingĩ ikĩrĩte tha cia mũciari, na we waikaririe Jesu nginya gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũgĩra na ũhotani mũnene, arĩa mamwendagĩra ũru magĩconoka. We wagĩrire na ũhotani mũnene mbarĩ ya Isiraeli, kĩmaruta kũndũ monete tarĩ kuo magakuĩra, na ũkĩgiria mahĩndĩ mao magaturanĩrwo na ma andũ arĩa aganu. Ithe witũ, ũkĩra ngoro ya mũndũ ũmwe wĩ handũ haha, ũkĩra mũndũ na kahinda gake. Jehova, ũkĩra mũndũ na need yake. Angĩ mokĩte nĩ tondũ wao, angĩ mokĩte nĩ tondũ wa andũ angĩ, angĩ makuĩte ngoro cia angĩ matigĩte na thutha, marĩ athuri, marĩ ciana, nĩ ũndũ wa mathĩna na mĩrimũ na ndwari, but they are trusting God for something good, and only you has the entrance. Hold them, O God, lest they lose their way. Hold their hands, O Heavenly Father, lest anyone loses their way, in the name of Jesus Christ. Ndakũhoya na ũndũ wa maĩ marĩa moimire mbaru-inĩ cia mũrũguo, matũmire mũndũ warĩ mwaganu wahũraga Jesu aminjũkĩrwo nĩ maĩ, maitho mahingũke. Angĩkorwo kĩmaramari no kĩhingũrwo maitho nĩ ũndũ wa maĩ rĩ, ĩ andũ aya thingu mangĩitĩkĩrwo nĩ maĩ rĩ? Nĩ ngwenda kuona mekũhonio kĩ, nĩ ngwenda kuona bamĩrĩ ikũhonio kĩ, nĩ ngwenda kuona megũtongio atĩa, nĩ ngwenda kuona megũtũrio atĩa. Na ũkĩmeka ũguo rĩ, ũririkane ndungata ciaku. Wambĩrĩirie mũthikabu witũ na bamĩrĩ yake na mawĩra make, wambĩrĩirie mũthamaki wa bũrũri na bamĩrĩ na mawĩra make. Ithe witũ wa matu-inĩ, everyone is a leader in a different department and dispensation, but reach out to us, O God, and hold our hands lest we lose our way. Tũngĩgacemania haha, andũ aya mahingĩirio nĩ makoigaga ti ũgĩ kana kĩo kana wara, nĩ Jesu wĩkĩte ũũ. Wĩhokeke Ngai kũrĩo no matuĩhokeku, ũkamacokia haha marĩ na ũira, na andũ ao onao marorathimĩrwo ho magĩtonya entry. Thiĩ nao namo matũ mao to no entry, ndũkareke matonywo nĩ kĩndũ gĩgatũma merute muoyo kana marume Ngai kana matĩrie thabarĩ. Ũkĩmamenyerera, Ngai, ũrogocwo na ũrokumio, na nĩ kwenda-inĩ gwaku, Ngai, ona kwa Jesu, ona kwa Mũndũ Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. You may be seated. Arĩa megũtũroragĩra TV-inĩ, God bless you so much. Wale wanatuona kwa arĩa megũtũroragĩra Gĩthima TV, God bless you so much. We love you so much. Thank you for being part of us. Thank you for being a blessing to us, and thank you for allowing us to be a blessing to you. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Mũgĩthiĩ harĩa Ngai aramũtwara, aromũnyita guoko na akaringaringa entrance, tondũ we ndangĩrĩo nĩ ngui na we ndangĩkanio nĩ mwene gũtonya, tondũ itũra rĩu mũthia nĩ rĩa Ngai, we ndangĩũrio. Bye bye, God bless you. Program citũ ciĩ hau ũguo, you can follow us and God will bless you. Arĩa maruta indo ciao, Ngai onake arogatambũrũkia, ti akĩamũkĩra tu, tagĩcokia guoko. We love you. Kwa heri, tuambie kwa heri. Thank you, God bless you. Those who are watching us through social media, God bless you. Asante, asante sana, and God bless you so very much. Haya, tusimame sasa na ili nikawapatie.